Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega, mũthenya wa Monday, kũrĩa gwitũ tugaga nĩ mũthenya wa Jumatatũ. Thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũ, nĩ njũĩ nĩ ũrakĩgĩa na wikendi njega, nĩ njũĩ kwĩna kaheho. Tũracokereirie rĩu tondũ kambĩni ĩrĩa ĩragwo mũno nĩ ĩtecokete, rĩu tũgakwĩra rĩu nawe harĩa ũraikara. Ithuĩ tũgire tũtikwaria mũno ũhoro wĩgiĩ kũrĩa thirikari yagĩrĩire kũhanda mĩtĩ, kũu ĩhande, no kũrĩa we ũraikara no ũhande tu mĩtĩ ya matunda na mũno colored fruits. Ona ũkĩhanda igana ũna, mũcungwa ũmwe, mũkorobia ũmwe, okĩra ndĩragĩatũre mĩciĩ. Ningĩ andũ magĩaka, njũĩ ndagĩtarĩ nĩ tũkwaria nake hanini, andũ matige gwaka kona tondũ tũrĩmũheaga tũmaũndũ tũmĩcira twa athuri hanini, kona tu kona, atĩ ũmakie andũ gwaka either 40 60, ũgatigia handũ ha kũgĩa na tũmatunda kana ta rĩu ta andũ arĩa marakĩrera twana tũnini ta Mercy, akĩhanda tũnyeni nĩguo ndakahe ciana nyeni ciĩna madawa na metals. Aefeso 3:20, Efeso 3:20. Na rĩrĩ, Kabinga, kũrĩ Ngai ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ marĩa mothe tũmũragia kana tũgeciria, na agakĩrĩrĩria mũno kũringana na ũhoti wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. Na agakirĩrĩria. Gũkĩrĩrĩria. Gũkĩrĩrĩria. Na agakĩrĩrĩria mũno kũringana na ũhoti wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. Ndagĩtarĩ Kabinga wa Cira, thayũ, karibu sana. Asante sana, Ndĩri Twaihũra. Ũrĩ ho mũndũ witũ? Ndĩoho, tũtirĩgainwo o kuma hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kũrĩa Subukia. Ĩ, kũhurũkia prof. Kũhurũkia mũrata witũ na mũrata wa bũrũri, ũrĩa twagĩthire kumagaria. Tũtikĩonanĩte kuma ihinda rĩu. Nĩ ngoretwo na niĩ ndĩkĩrĩ o busy. Nĩ ũĩ ndĩ mũndũ wendete ciringi ya thithino, koguo nĩ nyendaga gũthithina nĩgetha nyone ciringi, na nĩkĩo rĩrĩa tũtekuonana nĩ ngĩkoragwo kũndũ kũingĩ kũingĩ. Nĩ ũngore kũrĩa ngĩkoragwo wabici Rũirũ, kana ona ũkĩngore njĩkĩrĩte gumboot kũrĩa Maraa, kũrĩa ngoretwo ngĩthondekera andũ mĩgũnda. Koguo ndikoretwo ngĩkomete, ngoretwo ndĩ oho na mũno makĩria. No nĩ ũkĩũĩ rĩrĩa tũgũka gũkũ tũtiũkaga oro ũguo na itherũ, tũkaga thutha wa kwamba gũikia maitho na kũhũra kabirũ na gwĩka kĩndũ gĩtagwo research, na nĩgetha twagĩũka tũkahota kũhe bũrũri kana andũ aitũ ndeto iria twambĩte gũthuthuria tũgũciaria. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngũhũpa nĩ tũgũciaria. Of course. Na tũciarie na njĩra nene tondũ nĩ nyingĩ na ciĩho. Koguo ngũhũpa nĩ tũgũciaria na tũciarie wega. Twarathiĩ kũrĩ gĩcini, he kaũndũ, he kaũndũ ndagweta tarĩ ona itherũ. Ũgĩthiaga harĩa nyambe ngĩheane ngeithi ciakwa, mũno makĩria kũrĩ andũ magwitũ kũrĩa gĩikaro kĩa Mwea na Kĩrĩnyaga. Nĩ nyendaga gũikara ngĩcokagĩra Ndĩritũ, na ndanakwĩra atĩ nĩ nyendaga gũikara ngĩcokagia ngatho mũno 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 kũrĩ andũ maitũ ma Mwea, na mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũhe mĩaka ĩyo maheire, mĩaka 5. Ririkana, Ndĩritũ, Mwea kwĩna andũ hakuhĩ 200,000, na andũ 200,000 ũhetwo kamweke ga kũmatongoria na kũmahe ũtungata, ndũngĩgĩtĩkia ũndũ ũcio na itherũ. Na ndirĩ hĩndĩ ngariganĩrwo na kana nĩ ndambire kũgwa kana ndiagũire, kũgwa ti ũhoro. Ta atĩ nĩ ndaheirwo mĩaka 5, na nĩ nyendaga kũmacokeria ngatho kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina, na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria Mwea amenye harĩa ndĩ, ndĩna thayũ na nĩ ingĩenda kũmacokeria ngatho. Thank you. Itanathiĩ kũrĩ gĩcini rĩ, he kaũndũ ndagweta kanini mũno kahana tarĩ ithako ũrĩa Agĩkũyũ maraka, na ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũrĩa ona nĩ tũyaine nawe makĩria. Nĩ kũririkana kambĩni ĩrĩa ĩrekĩtwo nene mũno ya thirikari ĩrahandaga mũno mĩtĩ either oro na ndũraugire kĩrĩa ndĩmarũngaga, na njũĩ we nĩ ũkĩũĩ ũhoro wa mĩtĩ, ti kũhanda, kũhanda gũtirĩ ta gũkũria na kũmenyerera kũramata. Kũmĩmenyerera nĩgetha ĩkũre. Ĩĩ, rĩu rĩ, kaũndũ oro kamwe tu, statement, na njũĩ ona nĩ ngũthiĩ kũrĩ ũrakora andũ aitũ menderio mĩgũnda ĩrĩa marenderio rĩ, marekĩra mbegi kona kona kona, ndiũĩ kana nĩguo mamakia andũ. Wakora mũndũ ona ndangĩtigwo na hakũhanda narĩ gatũngũrũ. Na meciria maku rĩ, ĩ tondũ kũrĩa gwa thirikari tũtingĩtira tũkĩaria ũhoro wakuo. KFS, KWS, kũrĩa marathondeka plantation, kũu nĩ kwao kwa thirikari, no kũrĩa tũraikara rĩ, nĩ ũbatiĩ kũgayania kamũgũnda. Ke njuge atĩrĩrĩ, Ndĩritũ, tondũ kĩna ka experience kanini mwena wĩgiĩ property, na nĩ ũĩ ũguo. Andũ aitũ kĩrĩa mekire nĩ kũgĩa magĩire na ũkoroku. Na ngwĩta ũkoroku tondũ nĩ kũriganĩrwo mariganĩirwo atĩ gũikara to gũikara, gũikara nĩ gũikara, na ũcoke ũgĩe na advantage ya harĩa ũraikara, na advantage nĩ gatũngũrũ kau kamwe wathiĩ wagetha hau kana kaũndũ karĩa kangĩ. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ watho, kana nĩ flat ũraka kana nĩ nyũmba ya mũthemba ũrĩkũ, nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga occupying space, space ĩrĩa ũngĩ occupy harĩ kamũgũnda karĩa wĩnako, akorwo nĩ ka 50 by 100, ũngĩ occupy haigana atĩa na ũgũtigia space cigana atĩa iria ingĩkorwo no ihoteke kũhũthĩka na njĩra ĩngĩ tiga o mwako. Rĩu ũgakĩona andũ mathiaga magekĩra ihiga rĩmwe kona na ĩrĩa ĩngĩ kona, ona rĩmwe nĩ mathiaga magakĩria magathiĩ barabara, ũkona nginya barabara ĩgĩakwo nĩ kũratuĩka Arapaki nja. Nginya nyũmba nĩ ĩkũmomorwo. Rĩu ũkoroku ũcio nĩ njugaga nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwehera, na arĩa nao mathiaga gũtinangia mĩgũnda nĩ matige gũtinangia mĩgũnda onao na ũkoroku. Ũgakĩonaga mũgũnda ũratinangio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ wa 50 by 100, no mũndũ arenda atinie 85 by 85 nĩgetha barabara ĩrĩa ĩgũthondeka ĩkorwo yumĩte mburoti-inĩ oro ĩyo. Na 85 by 45. Na nĩ kũruta waruta handũ hakuhĩ andũ kĩrĩa kĩagĩire 50 by 100 ũkaruta, na nĩ nyonaga ũndũ ũcio ũndũ ũte na niĩ kũrĩa guothe ndanahĩtũkĩra ingĩkorwo ũgĩka ũguo nĩ ngwĩraga ũguo ndũgeke. Nĩguo tũrĩkie rĩ, koguo gwatuĩka nĩguo tũhote nĩguo tũtonye harĩ meciria nĩ atĩ o kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo rĩ, ũbatiĩ hihi gwaka 40%, ũtigie 60%, yes o kana kũrĩa ũrĩ. Kana ona ũngĩaka 60, Kana ũtigie 60 ũtigie 40. 40%. No nĩ wagĩrĩirwo ũtigie kaũndũ. Okay, ĩyo tu nĩ woni wakwa na athuri a meho, tondũ no nginyagia tũgagũteithagia. Na warĩkia gwaka ona no Tũhote wake kũhanda mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire ona waga ya gwaka kũrĩa no waikara. wake ũkĩroraga nginya igũrũ. Ĩni. Thukũ ici nĩ kũrĩ nĩ tũrakũria nginya indo, ũkonaga bucket iria tũhũragĩra nguo nĩ ĩrekĩrwo tĩri na ikaigwo igũrũ, wonage tarĩ mahũa no nĩ nyanya irakũra. Thank you. Na andũ makona gĩa kũrĩa. Ĩrĩ maũndũ ta maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ, tugaga nĩ Kĩmũrĩ University. Koguo nĩtwambĩrĩria gũkĩraga andũ harĩa ũrĩ waikara. Ningĩ kwĩragwo nyũmba nĩ ya kũrara, athuri mendaga magaikara. Ningĩ ona rĩrĩ ha ũkĩrũgama ũkũrũgama kũ, ũkũrũgama kũ, ona kana nguo igũkĩanĩkwo kũ. Twĩna George Mũngai wa Gĩcini, karibu sana. Ti George Mũngai wa Gĩcini, Kana nĩ wa Mũngai. Oh. Although Reke ngĩkiuge George Gĩcini. George Gĩcini ka Mr Mũngai. Ka Mr Mũngai, e mũndũ ũnjĩraga atĩ mũhanaine mũno na Wainaina wa Kabaikũ wa kũrĩa Eldoret. Nĩ ta mũrũ wa maitũ, na hĩndĩ arũĩte mbara kũrĩa Naikuru, athiĩte handũ akerwo nĩ wa ODM. Ndageithia Karibu eroreri sana. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndageithia eroreri a Kĩmũrĩ kũrĩa Rĩmuru, tondũ Kĩmũrĩ nĩkuo andũ othe tũcemanagia, eroreri na arĩa twoka kũhe ndeto, tũgakorwo tũkenete mũno. Nĩ ma tũkwaragia na mheshimiwa twĩrĩgaine thubukia na ndiamwarĩirie nĩ harĩa mwarĩ na mũthuri ũyũ wĩtagwo Ihũra rĩ, nĩ aririe wega mũno. Ĩĩ, mũno. Presentation yake ya professor, ona ahanire tarĩ kĩo kĩhĩ gĩkũrũ gwa professor, nĩ ndeto iria waheanire irumanĩrĩire. Thank you. Na nĩ ngũkũra he mũthenya ndĩrarĩire irio, ndanyua tũmaĩ, ndĩoiga rĩu ndathi kũigua professor na Waihura. Rĩu ngĩthiĩ rĩndio-inĩ rĩ, ai, ndĩraririkana ũhoro wa professor, tondũ nĩ inyuĩ mwanyonirie ũtangathi, mũkĩnyonia kuoya maũndũ kũrĩ andũ, tũkaria na inyuĩ ũtukũ ta mathaa 2, na ngĩona wĩra ũcio wĩ mwega mũno. Kũheana ndeto iria ũĩ thĩ ĩno, nĩ amu kwĩragwo matukũ marĩa wĩ muoyo ũmahũthĩre wega. Asante. Tondũ marĩa magĩkuo nĩ mo maingĩ. Thank you. Na nĩ ngatho mũno. Thank you mũno, mũthuri ti Gĩcini. No nginya ũngĩaria nĩguo closure, ona thĩna ũrĩa ngoretwo naguo mũnene nĩ ndaingĩra studio ngakora gĩtĩ kĩrĩa aikaragĩra, ngerwo nĩ Njũgũna atĩ kĩu nĩkĩo ũgũikarĩra. Rĩu ndakĩmenya rĩu no ndĩragĩthiĩ, no tũgũgĩthiĩ na mbere na ũkĩruta wĩra ũrĩa tũgethereirwo. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno magĩkĩkĩte, na no tũgũcoka tũrigĩrĩrie nginya ũrĩa siasa cia Gĩkũyũ-inĩ iragĩthiĩ na mbere, no nyende tu kwambĩrĩria nawe, mũthuri ũyũ wa ODM, nawe meciria maku ndagĩka ta ĩmwe. Odinga nĩ akuona gĩtĩ kĩa AUC ka ndakuona? Ah, reke njuge wendi witũ nĩ one gĩtĩ, na nĩ tũramũhoera mũno one gĩtĩ, tondũ kwĩragwo rĩrĩa muoya ndege mwathiĩ na kũu nja gũtikoragwo mũkĩarĩrĩria ũhoro wa harĩa umĩte kana wĩũ, inyuothe mwĩ ma Kenya. Na koguo wendi wakwa, mahoya makwa nĩ Odinga oe gĩtĩ. Kĩrĩa ndĩrahoya nĩ bũrũri ũmenye ko gĩtĩ gũtirĩ gĩtĩ gĩkoragwo gĩ kĩa raithi, bwana Ndiritu. Koguo na rĩrĩa twĩ gũkũ na tũreka celebrations cia launching ya Odinga, nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũmenye wĩra ũrĩa mũnene wĩ mbere, na wĩ mbere nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, diplomacy kana international diplomacy ndĩkoragwo ĩrĩ kaũndũ ka raithi ũrĩa andũ makonaga. Ithuĩ no tũkorwo na mahinya tũhana ta bũrũri wa Kenya, no tũkorwo na indo cia kũhota nginya kuoya ndege gũthiũrũrũka mabũrũri mothe 54 ma Africa, no diplomacy nayo ndĩthiaga ũguo. Ta rĩu o ũrĩa wonaga kwĩ mũndũ ũngĩkũmena we nĩ ũndũ wa kanyamũ rĩngĩ karĩa wĩnako kana harĩa ũikaraga, onaguo bũrũri witũ wa Kenya nĩ kũrĩ andũ mangĩtũmena no ũndũ wa gũkorwo maũndũ marĩa twĩ namo, ona ũtambĩte gwĩciria ũndũ ũngĩ, makona wega mathiĩ kũrĩ bũrũri ta Djibouti. Atĩ mũthamaki witũ nĩ na mũtũgĩrie mũno thĩinĩ wa mekumwenda no ũndũ wa gũtuĩka rĩ matũmena na tũtirĩ na gĩtũmi gĩa gwĩka atĩa. Rĩu koguo diplomacy nĩ yendaga kũrorwo na njĩra nene, na ũhoro ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũkuo na njĩra nditaritũ, na nĩ njũĩ arĩa maratongoria ũndũ ũcio nĩ marakĩmenya ũndũ ũcio. Niĩ nĩ ndarutire wĩra gĩikaro gĩkĩ kĩa Africa for 20 years, and you know that. Thĩinĩ wa ũndũ ũtarĩ wanjiguithia ũngire USAID. Ĩĩ, the USAID kana American Embassy, nĩ ndarutire gĩikaro gĩkĩ kĩa Africa, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ internal politics iria ingĩ affect diplomacy ya Africa na njĩra nene. Na nĩ ũĩ ona rĩrĩa tũreka campaign na mũthuri ũyũ nĩ oĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ matwĩraga ĩ twĩ hamwe, twĩ hamwe, twĩ hamwe, no gwakinya no karebe gwakinya gũthiĩ gũthurana ũkaigua rĩngĩ mũndũ nĩ arwara, kana ũkaigua rĩngĩ mũndũ aramba gũthiĩ kona kona mũramwĩta kũrĩa, tondũ ona mũthenya wa gĩthurano no ũkoragwo na lobbying, nĩ ũkuona andũ magĩtwarana kĩoro ũguo gũthiĩ kwaria ũguo, nĩ gũkoragwo kwĩ busy, nĩ gũkoragwo kwĩ busy. Na nĩ ũndũ amwe aitũ tũkĩwitnessete, only that tũtikĩrĩ na tũtingĩhota gũkorwo twĩ hau atĩ tũteithĩrĩrie Odinga kana tũkĩheane meciria maitũ. Rĩu no tũmaheanĩire gũkũ kwa Inooro nĩgetha andũ makaigua no atĩ professionally ũndũ ũcio if you look at ti the ũhoro wa hitho. secretariat yake, tũthiĩ tweherere ndeto ici ciake, secretariat yake ũngĩona ũrĩa ĩthondeketwo nĩ kũmũteithia. Secretariat yake ĩho na well, nĩ ĩkĩ-involvete ĩka-involve nginya andũ ta ta mũthuri ũyũ ũkoretwo arĩ ambassador for a very long time, Karugu makĩrĩ oho, ndĩna maprofessor Makau arĩ oho, na Sing'oei, PS wa Foreign Affairs. Apparently Sing'oei twarutaga wĩra nake kũrĩa American Embassy, thĩinĩ wa department ya democracy and governance. Koguo nĩ mwanake njũĩ mũno, na nĩ mwanake njũĩ no ahote kũruta wĩra ũcio. No nĩ magĩrĩirwo na magĩthiũrũrũkaga na kũu nakuo gũkũ gũkorwo na gaikaro kana magĩeta public participation ĩrĩa ĩkoragwo kuo, mũndũ wĩna mawoni wa ũrĩa mangĩhota gwĩka thutha, onakorwo tũtiũĩ mũno harĩ o kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tũngĩikio oro hau nyũngũ-inĩ na ĩrute wĩra. Toguo ndakwĩra, Djibouti is a very small country na But andũ aingĩ that nĩ country moĩ is very strategic. Na very very disadvantaged na maũndũ maingĩ, tondũ Djibouti, ngwĩciria akorwo nĩ mbura ĩno wonaga ĩkiura gũkũ maita merĩ matatũ, Djibouti kũngiura kĩndũ ta ithaa rĩmwe ũmenye ũhoro wa mbura nĩ marĩkia rĩu no next year. Koguo rĩu tũraria ũhoro wa bũrũri umekauka sana, no nako ona karĩ kanini ũguo nĩ kahotaga kũ attract a lot of attention, na no kendo na tũmeno ti ũndũ wa gũtuĩka nĩ kega mũno o gũtuĩka kũrĩ andũ mena gĩkoro na ithuĩ. Thank you. Nderirwo atĩ kwara kũhiũhaga gũgakĩra nginya digiri 60 anga 50. Kũu wĩna- Andũ makahaica mbarathi magathiĩ Ethiopia. Maximum kũruta wĩra kũu nĩ 6:30, igĩkinya 8:00 ũngĩkorwo wĩ nja ona maitho nĩ monaga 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 ta, njata. ta riũa rĩragũcina direct. Ũngiuma nyũmba ũhingũre mũrango, mĩwani yambaga kũhingara nĩ mist Aya. nĩ ũndũ wa sudden change of temperature. Ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa tũrarũa naguo harĩ harĩ diplomacy thĩinĩ wa Africa. George Gichini, rĩu nĩ mũreconcilete atĩ baba kana nĩ akuona kana ndakuona, erekeire AUC? Wĩra wa siasa rĩ, reke njuge nĩkĩo ũiguaga siasa na kanitha nĩ itwaranaga. Ona mũtungatĩri akĩhũragwo transfer, Wainaina ũrĩa ũrarĩ haha All Saints e UK e England. Kũraheana gĩathĩ. Rĩu baba kuma gũkũ ateithia Afrika rĩ, nĩ ũndũ mũnene mũno, na no nyende Kenya tũnyitane. He mũndũ tũrarĩ nake aranjĩra atĩrĩrĩ, candidate ya Djibouti ĩna mabũrũri 29. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ũmwe nĩ ũrĩkũ? Anjĩra baba nĩ ekũgwa. Ndĩramũria kahe bũrũri wĩtagwo baba nĩ ekũgwa, tondũ Oya siasa cia gũkũ acikĩria acitwara na kũu ũrĩa atarĩ rĩngĩ enda kũhe Raila kura na kwaga kũmũhe ti icio no ndĩramwĩra ũmenye haha gũtirĩ na ku gũtirĩ na kura mũndũ ũrĩa maũndũ marĩa baba arendagwo manene mũno nĩgetha akahũranĩre gĩtĩ kĩu nĩ thirikari ya Kenya ĩkorwo nĩ ramũ support nena kura ya president. President yacoka aramwĩka wega areta East Africa yothe nĩgetha tu nĩ kwĩrĩtwo rita rĩrĩ nĩ rĩa East Africa. Koguo nĩ arekire gĩtĩo mũno President Ruto, nĩ ndamuonera kaũndũ kega arekire nĩgetha baba athiĩ na kũu arenda gũthiĩ nja rĩ tukione uria guteithia gĩciaca tugĩte kĩrĩa ti kĩa maũndũ ma na nja nĩ gĩa siasa bara ĩrĩa ya Africa nĩ ya siasa na nĩ ũrika hĩndĩ atũmĩtwo nĩ Kibaki Liberia kwĩna thĩna. Baba ena experience nene mũno na nĩ areka wega tuona no tukĩmũhe rita ĩno ya mĩaka ĩrĩ kana ĩna athiĩ arore ka he maũndũ mega egũtũrehere. Tuona gĩtĩ kĩrĩa rĩ kĩrĩ ona mbeca kĩrĩ ona ũteithio tũngĩteithio reke tuge tu ta rĩu twĩna mathĩna maingĩ mũno nĩ mũramenya mathĩna marĩa me gũkũ maingĩrĩire kinya mathukuru kinya kĩ kinya mathibitarĩ nĩ tũkwendwo Ruto mangĩnyitana na baba rĩ ona ũrakĩigua rĩera nĩ rĩagĩrĩte for the last 1 month woima na kũu Kabinga wĩna kũrĩa ũgĩũka na barabara ũkaigua anga kwĩna tha kwĩna thayũ atĩ gũtirĩ handũ gũkora wĩrĩtwo Thika Road ndũgoke Nairobi na niĩ ngiuma Kiambu ngona gũtirĩ mũndũ ũreka atĩa nĩgetha maũndũ maya mathiĩ mathondekeirwo maikarĩirwo thĩ gũtirĩ ũndũ ũtaikarĩirwo thĩ na kĩrĩa Kenya twetereire kĩnene nĩ transition ya andũ aya mararĩhwo akũrũ na arĩa mekuo thirikari-inĩ akũrũ nĩgetha andũ aya marenda gũka aya nyinyi rĩ tũmahe mĩaka igana ona mũthee rĩu ndangĩũkĩra rũcinĩ mwana ũrĩa mũkũrũ amwĩre atĩrĩrĩ ĩhĩ ndĩrenda ũtũgaĩre mũgũnda gũtirĩ kĩndũ kĩgayagwo mũndũ e muoyo no nĩ ciĩkĩragwo iratathi-inĩ na mũthuri angĩehera rĩ kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ kĩragwo kĩhana ithe. Koguo bũrũri ũyũ rĩ he handũ mũthuri ũyũ anjũria tũkũnyua cai anjũria atĩrĩrĩ kũhana atĩa ũngĩũrio nĩ mũndũ Kenya kũhana atĩa ndamwĩra gũtirĩ ũndũ kũhana na aranjiguithia gũtirĩ ũndũ kũhana tũ gũtirĩ mĩario yarĩtio gũkũ no gũkorwo tũikarĩte ũguo tũtarĩ tũtegaĩte tũtamenyete rũciũ ũrĩa gũgathiĩ. Tondũ aya nĩ anake he maũndũ maraheana na nĩ maũndũ mama na arĩa me wathani-inĩ rĩ mahana mũthuri wa mĩaka 100 ndangiuga nĩ agakua rũciũ tũ gũtirĩ handũ gĩkuũ kĩandĩkĩtwo matiroiga atĩrĩrĩ ũkai tũmuonie wĩra ũrĩa ũthiaga nĩ gũkwendwo gũikarwo thĩ. Nĩgetha tũmenye transition itũ rĩ ĩgũikara atĩa ĩ andũ aya nyinyi rĩ moka maingĩra ta na itana rĩngĩ hau rĩ twĩna thogothogo nyingĩ mũno ndĩronire tũroire thĩna wa Mount Kenya tũraũtwara Gĩthumo. Deputy President aria na akarĩ na akaũigĩrĩrio wega akerwo nĩ aria wega handũ ha andũ ana kũu makocwe moige nĩ aria ũru rĩ atongoria Mount Kenya no maraheo ha kwaria magacokera mĩario ya tene makera Gachagua anga nĩ waigĩte mĩtego baba ti mũndũ wa kũigĩrwo mĩtego twaga kũnyitana waihũra rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na mũguu ũmwe nĩ tũnyitanei nĩgetha tũmenye njĩra ĩrĩa twĩkĩte atĩa nĩguo tũtonye maũndũ marĩa ngũmwĩtĩire Kabinga rĩ reke tũnjoke kũrĩ we Gĩcini ndĩronire ũngĩrora wĩ mũgĩ ũtarĩ ndothua ya gĩũteti kũronekanire inyuĩ mũrĩ amerie nĩ UDA kana nĩ gũkagĩa na partnership gatagatĩ-inĩ ka UDA na ODM na ndakũria kĩu directly baba rĩ kũgũrũ kũmwe kwĩ AUC na siasa cia ODM no wĩkĩre mũkonde atĩ kwĩna kĩama kĩrathondekwo gatagatĩ-inĩ ga kĩama kĩanyu kĩa ODM na UDA angĩkorwo nĩ ũĩ no angĩkorwo ndũĩ no ndĩgwĩta rĩngĩ ndikuga ĩ kana ca no ũrĩa ndĩrona Ithuĩ nĩ irua tũrateithania twĩ ODM. Nĩ mũtumia wĩtĩte ageni na matiaranagĩria na njirani yake, akerwo nĩ mũthuri, githĩ twĩte atumia a itũra ũrugithio to irua rĩrĩ nĩ inene, nĩ rĩgũkũrema. Ũngĩthiĩ kũrĩa Premier League nĩ kũheanagwo players on loan. Ithuĩ nĩ andũ tũkombithanĩirie tondũ arĩa nĩ moigire Marakiugire matikwehera thirikari-inĩ rĩngĩ. Matirũ, reke ngwĩre. Ndũnona Joho akiuga ũguo. Tũtagĩtĩkĩria. Reke ndĩkie njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ andũ tũkomborithĩtie marute wĩra, na tondũ thirikari ĩno ya KK yoka rĩ, mweri wa mbere mahaicire ngari igũrũ makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiũĩ nuthu mũgate. Gũtirĩ mũndũ ũtoigire, kwanjia president kinya Rigathi, nĩ tũroiga ũrĩa araigua. Andũ aingĩ makiuga ithuĩ mũgate ũcio wĩragwo nuthu, ĩno thirikari nĩ Aya, thank you. Atirĩrĩ, Kabinga, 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 reke rĩngũhote hihi kũrehe ũhoro ũyũ rĩ, kwĩna nyamũ ĩno ĩretwo broad based, na nĩma tũkĩona president mena Odinga kwa Museveni, tũmwĩtaga M7. He maũndũ marĩa maroka haha, no nyende kũigua meciria manyu harĩ cabinet ĩno. Mũrona atĩa? Nĩ guoka mbeũ njĩthĩ, Generation Z, no andũ akĩ no gwatuĩka no o mahukio, no gĩkombe kĩanengerwo andũ angĩ. No nyende kũmenya inclusion yanyu mũramĩona atĩa tu. No nyende kũmenya, hena andũ marauga anga hatikĩrĩ bata wa gĩthurano, tũgaikara thĩ athuri kana arĩa marĩ kũrĩa rũgongo no maikara no cia Kabinga itĩ ithano rĩ, icio ikarũĩrwo kuma gavana njoka na thĩ harĩ Mount Kenya rĩ. Atĩa, Kabinga, Mount Kenya rĩ ithome atĩa? He kaũndũ gĩcinia gweta atĩ andũ arĩa marahũraga Rigathĩ ti andũ a kuma mwena wa Nyanza, nĩ andũ a kuma na gũkũ kĩrĩma. Tũcoke tuge atĩ Mũgĩkũyũ nake rĩ, atĩ arĩ matũra mothe, Kabinga, Mpeketoni, Lokchogio, Marirare, kũrĩa Thamburu, Roitũgitũ, Tana River, ore nguruo nĩ guothe. Koguo hihi Agĩkũyũ makĩhũra ciaca ciao rĩ, marathoma atĩa harĩ ciaca iria iragĩthiĩ na mbere? Namba 5, nona nĩ ngũkwĩharĩrĩirie, Kabinga. Wĩharĩirie. Previously rĩ, Moi nĩ kĩonete kũrĩ Raila magĩka cooperation, either kana nĩ itinga rĩameririo nĩ ngũkũ kana nĩkĩ kĩameririe kĩrĩa kĩngĩ. Kĩbakĩ nake agĩtindĩkwo magĩthondeka thirikari ya nusu mkate. Uhuru nake haha mũthenya ũngĩ marageithania, twarĩ kwanja Kĩmũrĩ na Njenga, tũkĩona microphone ciarutwo nja kũrĩa Harambee House makĩgeithania. Rĩu gũkerwo ĩhĩ, no hĩndĩ ĩno rĩ, atĩ ODM rĩ mageithio rĩ, nĩ maraheirwo itĩ, no nĩ marakana ĩhĩ na andũ tũraneanire no tũrĩ opposition. No atĩ hĩndĩ ya Uhuru rĩ, twageithanirie no tũtiaheirwo wĩra, no ngĩ makauga aca, nĩ maheirwo matenda manene. ODM nayo nĩ kuga atĩ nginya rĩu hau waga gũkorwo hihi ODM nayo nĩ ũhĩgĩte harĩ Agĩkũyũ, nĩ maraheirwo cabinet mũgwanja, nĩ maramateithia na kĩtĩ nginya kĩa deputy president. Agĩkũyũ harĩ ũhoro ũyũ rĩ, kũhana atĩa? Kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, gwakiuma deputy president. Gũkũ kũngĩ rĩ, Tharaka Nithi mena minister, Embu mena Murang'a, Kiambu, Nyandarua, Nakuru guothe mena cabinet secretaries, na Kirinyaga macoka makorwo mena cabinet position. No tũikũrũke, tũikũrũke, tũikũrũke biũ na ũhoro wĩgiĩ nginya mabarabara marĩa mothe na project iria ciakĩrĩ kuo hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta harĩ Mũgĩkũyũ, harĩ maũndũ maya, Kabinga. Ĩ rĩu tondũ ndarora rĩ, no korwo inyuĩ mũgũkorwo mwĩ active mĩaka kĩndũ 5, mũtingĩkĩria 10 mũno ya siasa. Ona Ndiramũroga, no nĩ kuo ndĩroiga atĩrĩrĩ, Ĩĩ, noguo. Mayũ macio makũrara mũkĩanũka ũtukũ na marori igũrũ rĩ, ndigwĩciria mwĩna ihinda inene. No harĩ Mũgĩkũyũ, harĩ maũndũ macio na macio ndatarĩra tu marĩa maringaine na icera rĩa president, nĩ gũcoka njuke harĩ nacio tũgĩthiĩ ithaa rĩrĩa rĩngĩ, nĩ ngũrora nacio hihi maũndũ mayo namo rĩ maroka atĩa. Kwĩna nginya andũ maretwo Aca movement, nĩũramĩiguire atĩ wauga wahũra mũndũ ũkĩ wacha. Rĩu kwĩna maũndũ na mbere, Kabinga, ĩyo nĩyo state of Ndĩrĩ nĩ wega na nĩ ũragĩciria maũndũ maya. Mbere ya rĩtie, reke nyambe njuge nĩ kũrĩ a mũitũ harĩa kinyĩte rĩu nĩ twambĩte gũtiga kwĩrora. No tũkarora kũrĩa twĩ rũrĩrĩ, twĩ Kenya na twĩ witũ. Koguo reke rĩu tũtikambe gwĩciria ũhoro, na nĩ njugaga kaingĩ ngauga niĩ tani harĩa nginyĩte ingĩhota kũ korwo kiugo kĩrĩa ndĩ nakĩo, na nĩ njugire o rĩngĩ no njage kũmenya mũno, no hatikĩrĩ na nĩ njagĩte kũmenya na nyone maũndũ nĩ megũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona njĩrwo hurũka nĩ Gen Z na nĩ tũrĩ na mũtaratara kuma hau gũthiĩ na mbere, ndigĩkorwo ndĩ na thĩna. Kĩrĩa ndakwĩrwo rĩngĩ, interest yakwa rĩu ti niĩ, interest yakwa nĩ rũrĩrĩ, nĩ Mount Kenya, nĩ bũrũri kũrĩa thĩna ũrĩa tũreka. No mbere ya nyitĩte merĩ kana matatũ, nĩ njũĩ mũruna wakwa haha nĩekũ reke nyambe njoke handũ agweta handũ agwete ya gĩko kĩrekirwo nĩ ũndũ wa gũkĩnyitana kwa kana thirikari ĩno tweta broad based. O hĩndĩ o hĩndĩ tũkaga na marĩtwa maingĩ, kwĩ handshake, kwĩ government of national unity, ciothe no siasa, marĩtwa nĩ rĩmwe, nĩ kũnyitana nĩgetha andũ mahote gũkĩta for their own interest. Atĩ ĩno nĩ nguo. Ĩĩ, hatirĩ ũndũ no ũngĩ. No ũrĩa ũrĩmĩte. Hatirĩ ona ĩngĩ marĩtwa mahe marĩa ũrĩ mahe no kĩũndũ. Na mũrebunda. No harĩ kaũndũ kamwe ndĩrona kena ũgwati mũno, na tondũ mũthuri ũyũ nĩ njũĩ nĩ makĩaga njikaro na mũtongoria ũrĩa tũra support athiĩ agatuĩke mũnene wa AU, rĩrĩa megũikara thĩ makamwĩraga mwaitũ nĩ twa sacrifice na njĩra nene mũno gũ support candidature ya Raila, tondũ nĩ tũĩ Raila nĩ arũgamaga na kĩhoto na democracy ya bũrũri ũyũ, na no ũkorwo ũrĩ ũndũ wĩna mũtino mũno angĩkorwo nĩ akinyĩte hĩndĩ aga interest na ũtongoria wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Akĩharĩria gũthiĩ AU, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya arata bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩkũ. Ndagĩka ĩno ũrĩa tũrona ũgwati ũrĩa tũrona ndĩritũ nĩ atĩ rĩu nĩ gwakĩgĩa na thirikari ĩyo yetwo broad based. No na yarĩkia gwĩtwo broad based rĩ, kũrĩa bunge, tondũ ndanagĩkorwo kuo na ndũkahenio nĩ mũndũ ndĩritũ, gũtirĩ independence ya ODM as opposition in parliament. Na njugire ũmũthĩ tũkwenda tũkwaria tũcigĩrĩire metha-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtũhenia atwĩre atĩ aya nĩ maradonĩtirie andũ atatũ kũrĩa ODM no ĩgũtigwo ĩ opposition nĩ ĩkũhota Marauga minority. Atĩ no ĩgũthiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩtongoria wĩra wa opposition in parliament. Ĩyo no ngwĩrĩre haha na ngwĩte na njĩra nene, ĩyo hatirĩ na achievement ĩrĩa ĩho rĩu nĩ mwena wa thirikari, atĩ kũrĩa rĩu gũtirĩ opposition, kũrĩa rĩu gũtirĩ kaũndũ gatangĩhĩtũka. Na hau nĩho ndĩrauga mũtongoria wa bũrũri na gĩtĩo kĩrĩa tũmũhe, wa opposition na gĩtĩo kĩrĩa tũmũhete, na niĩ nĩ njũĩ nĩ ndesacrificire na ndĩritũ ndokaga wahanga. Korwo warũgamĩte na UDA nĩ ũngĩathurirwo. Konda 99% na andũ amwe nĩ marathikĩrĩria. Na nĩ Wagũire nĩ tondũ wake? Ndagũire nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndarũgamire na kĩho na kiugo kĩrĩa kana maũndũ marĩa twaragia na president ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo, President Uhuru, na mamwe mamo ngwetere haha nĩ twaugaga tukauga ti atĩ hena ngũrani nene mũno ya Raila na Ruto presidency kana candidature, no harĩ ũmwe ũraigua kana ũngĩenda tũharaharĩrie siasa ĩrĩa ĩgoka, na nĩkĩo twarehete nginya kĩndũ gĩgwĩtwo BBI nĩgetha tũrore maũndũ marĩa mangĩhota kũhĩngĩcania thĩinĩ wa wathani ũrĩa ũroka, tũtikanahobanĩrio nĩ maũndũ ta marĩa mangĩtũhobanĩria tũngĩaga kũnyitana ũguo mũthuri ũyũ auga, tondũ meho. Na nĩ twaugaga tukauga atĩrĩrĩ, ĩno thirikari candidate arĩa meho erĩ no manyitane at any one time. Ĩyo nĩ campaign twekaga na Ĩno ndĩrarĩ surprise. Niĩ hakwa na andũ arĩa ngenda twekaga campaign nao na arĩa tweraga, ĩno ti surprise, na nĩ yakinyaga handũ na no wega gũkĩgweterwo haha, ona akorwo to wega kwaria maũndũ maya tondũ nĩ thuire kaũndũ gegwĩtwo tribal, but the fact remains, origin ya andũ nĩ ĩtũmaga magĩe na gathakame ka wendo. Akorwo nĩ ta ithuĩ na ikamba, ona tũngĩrũa na tũrũĩre igũrũ, Muthenya ũmwe tũngĩcemania na nduma-inĩ arie wĩ mũceo na ndĩmwĩre wĩ mwega ũhoro nĩ waingĩrana. Aya nao mauma haha South Sudan makĩra moka Kenya, ũmwe athiĩra Lake Victoria, ũrĩa ũngĩ nake athiĩra thĩ nyũmũ, harĩa mangĩcemanĩria gathakame no kanyitane. Noguo nĩ twaugaga na hatirĩ bata wa gũthinda Atĩ no marĩnunganĩra. Atĩ andũ aya no manyitane, no tworanagia atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo tworanagia tu no manyitane rĩ, manyitana rĩ, na ithuĩ gĩikaro kĩa Mount Kenya rĩ, tũgakorwo twĩ equation-inĩ ĩrĩkũ? Na kũnyitana kwao is not a problem, na kũnyitana kwao ti ũru, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũciĩ na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩhumo, na kũnyitana kwao nĩ kwega. But the point is, ithuĩ twĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ twĩharĩirie atĩ manyitana rĩ, tũgeka atĩa, tũgathiĩ rĩkũ? Kĩrĩa tũrona rĩ, nĩ kĩu twerwo nĩ mũthuri ũyũ atĩ ithuĩ tũtirĩ tũreharĩria, tũgeretie kwĩrwo nĩ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ. Mangĩkanyitana, no kwĩna andũ marauga manyitanire tene. Well, niĩ ndĩrauga mangĩkanyitana, tondũ rĩrĩ ũngĩrora gatureri karĩa tũthiĩte, na nĩ ngwenda kũhumba nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ aingĩ ũmũthĩ, tondũ no wega tũrore nginya kũrĩa twaumire gatene, tondũ haha hena research nene mũno yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkwo. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na research ya kwĩyũria, akorwo nĩ ta kũhĩtania kwa Ruto na President Ruto ũrĩa wĩho na former president, mahĩtanirie kũ, mahĩtanĩirie ha, eh? Mahotanĩirie nĩkĩ? Citizen Inoro nĩ ĩrĩ kĩrĩa kipindi kiugaga kĩũragia wathire kũ. Rĩu nĩ twagĩrĩirwo tũgĩe na kĩngĩ, gwathire atĩa, nĩgetha tũhote gũkinya harĩa tũkinyĩte rĩ, gwathire atĩa? Aya tondũ nĩ mendanĩte na makendana mĩaka 5 rĩ, gwathire atĩa? Tondũ Ruto na Gachagua nĩ mahotire gwĩka campaign yarĩ njega mũno me hamwe, gwathire atĩa atĩ thutha wa mwaka ũmwe nĩ mekũhĩtania? Maũndũ macio ti maũndũ mangĩhota gũkuo na ũhũthũ, na tika nĩ waigua angĩkwĩra ti kaũndũ kangĩigwo ro haha. Nĩ haronania ta hangĩkorwo akorwo nĩ ta President Ruto na President Uhuru, nĩ haronania kũhĩtania kwao ta gũtarĩ gwa 2017 2022, ta kũngĩkorwo o maingĩra ũguo 2013, he maũndũ o enyewe marĩ erĩ moĩ matarĩ mathiĩte wega, marĩa matũmire atĩ twaingĩra 2022 hatiarĩ ũndũ, I mean 2027, 2017 hatiarĩ ũndũ ũngĩ tiga kuona ũrĩa tuonire. Gaka nako ka deputy president na president, na no tũgũgathuthuria wega, nĩ haroneka ta manyitanire, no makĩnyitana harĩ andũ either matakenirio nĩ ũndũ ũcio, kana andũ merĩirwo tũmaũndũ atĩ wona ũyũ aingĩra no kũmũhagũra, tũkũmũhagũra nĩgetha inyuĩ mũtuĩke nĩ inyuĩ mwage itĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo twĩ nawe ndĩritũ haha tũkĩaria wega tũgĩtheka nawe, no the next one day tũtuĩke ndĩritũ nĩ tũrahĩtania nawe. No hakorirwo ũrata witũ nawe nĩ warĩ na tũmaũndũ tũngĩ, nĩ hararĩ na andũ angĩ arĩa mararĩ steady by we ũhagũrwo nĩgetha nao mahote kuoya kĩ, na macio nĩmo maratũthumbũra. Nĩkĩo ndakwĩra haha hena research nene mũno tũkũbatara gwĩka ya kũrora thĩna witũ wĩha, tondũ thĩna witũ ndĩritũ ti kũnyitana kwa Raila na Ruto. Thĩna witũ nĩ ithuĩ, kĩrĩa kĩratũrĩa nĩ kĩĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma tũthiĩ tua njega kũrĩa Nyanza, deputy president akorwo nĩ arakenererwo kuo, no nĩ kwagĩa andũ angĩ marĩ o kuo mararia maũndũ makariganĩrwo ta ũrĩa kwĩragwo nyũmba ĩ nini kana nyũmba nini ĩciraga na ũtukũ. Rĩu ithuĩ tugaga tũrĩ aingĩ, no tũtirĩ aingĩ, tondũ namba ya population nĩyo nene, no twĩna tribe 43 rĩu gũkũ Kenya, na ithuĩ tũrĩ ĩmwe. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ anini, twĩ nyũmba nini harĩ nyũmba ici cia tribes, na nyũmba nini ĩciraga na ũtukũ. Ĩno yaremwo nĩ gũcira na ũtukũ, yathiĩ gũcira kĩng'ang'a-inĩ, na ndĩracirĩra kwao, ĩracirĩra kũrĩa ĩracirĩra rĩ, githĩ ndũkuona hena ũgwati? Na ũgwati ũyũ nĩguo ũratũma athuri a mwaitũ mauge twĩ ready gũte kĩrĩa kĩngĩkorwo twatenge tũngĩenda tũtigĩrĩre andũ aya nĩ twahota gũikaria thĩ, nĩ twahota kũmahe ũhoro, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Waria wega mũno, wagweta handũ haha, wagweta one common factor harĩ Moi, harĩ Kibaki, harĩ Mũtigairĩ Kibaki, harĩ Uhuru Kenyatta, harĩ Ruto. There is one common factor, who is the leader of opposition, Raila Odinga. Andũ acio ana compete nao marĩ othe, na arĩkia gũ compete, competition yathira, ũkona nĩ hagĩa ndũgũ. Rĩu ndũgũ ĩno nayo no twende gũkĩmĩthuthuria wega, na nĩkĩo ngwĩria haha nĩ kwenda research. Ndũgũ ĩno rĩ, nĩ ndũgũ ya bũrũri kana nĩ ndũgũ ya gũkĩta for personal interest? Mũthuri ũyũ mũruna wakwa nĩ aria wega mũno, auga rĩu kwĩna thayũ, no rĩu rĩ, thayũ no ũtuĩke very expensive onaguo, tondũ ta rĩu kũngĩtuĩka kwĩna thayũ, tondũ nĩ ndauma gwakwa ngakinya gũkũ, no nakuo kũrĩa mbunge mawatho mahĩtũkio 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 marĩa makagiria gacukuru gakwa gathome matukũ megũka. Thayũ ũcio rĩ, nĩ witũ ithuĩ rĩu kana nĩ thayũ wa witũ na ciana citũ iria igoka? Na hau niho twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora, twambe tũriganĩrwo nĩ ithuĩ enyewe atĩ nĩ ndĩrahota gũtwara ngari yakwa kuma mũciĩ ngakinya. Ndĩũrie atĩrĩrĩ, gacukuru tondũ rĩngĩ nĩ gegũciarwo na nĩ tũciare tũmwe rĩ, tuo nĩ Kwanja wewe na tũtatũ rĩu. Tuo nĩ tũgathoma. Tamba ũrũgamĩrĩre hau nĩguo gĩcinioke atĩ thĩna wa ũhoro ũyũ wothe rĩ, ũkaga gwaitwo thakame. Ti gũtirĩ hĩndĩ gũkaga thayũ gũtarĩ ta rĩu ngaria na rika inini. Generation Z mararakarire, maracoka na na ũngĩaria na ingĩ meharĩirie gĩthurano na kũrĩa mbere, tondũ marona ta maraicĩrirwo. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe gũcokia. No igua mũthuri akiuga ena tũcũkũrũ tu, tũkeuria atĩrĩrĩ, gĩcini nĩrĩ tũriuga nĩ maũndũ ma bũrũri kana nĩ makwa? Nĩ ndonire deputy president akĩaria kũrĩa Tũtigithanie ma Meru. bũrũri na makwa. Ĩĩ, kĩraitũ we mwene agatheka mũno atĩ rĩu deputy president arauga atĩrĩrĩ, Uhuru augire Raila nĩ mwega. Haya, ona president ũyũ twĩ nake rĩ, arauga onake rĩrĩ Raila nĩ mwega. Ngĩkĩrĩ ũũ njuge Odinga nĩ mũru? Kĩraitũ nake akauga atĩrĩrĩ, we etĩkĩtie ateire gĩtĩ kũrĩa Mĩrũ tondũ arĩ mwena ũrĩa wataũkagwo, which is true, warĩ wa mwena wa president na Raila Odinga. Rĩu ũgakora kwĩna andũ, the 13% ĩrĩa yanyitaga mũthuri ũcio wĩtagwo Raila Odinga, ĩna maraka ndĩrĩ rarakarũka harĩ andũ amwe ta aya maugaga mateire itĩ tondũ wa mwena ũrĩa marĩ. Gĩcini indũ kuona ici nĩ ndeto ikwenda ciarĩrĩrio na ciarĩrĩrio atĩ rĩrĩa ndũrĩrĩ ingĩ atiracemania, ithuĩ na ithuĩ nĩ kũrangana tũrarangana gũkũ. Tũmũrĩ athuri, nĩkĩo ndĩmwĩrire mwĩna tu mĩaka ta 5 tu ya gũthĩnania na ithuĩ gũkũ kana gũthurana rĩmwe kana maita mangĩ merĩ, tondũ nakuo kwĩna rika rĩngĩ narĩo rĩũkĩte rĩthure witũ. Na nĩ tũrarĩenda Mũrĩ mũno. athuri na nĩ mwĩtĩkĩrĩte. Na nĩ tũrarĩenda mũno Ĩ, na rika marenda rĩu mũno. rĩũke. Rĩu koguo gĩcini twĩha rĩrĩa tugaga bũrũri wĩkũ, bũrũri wĩha, twerekeire kũ? Ĩ, hau nĩ waria ma no gĩkĩ tũreka na kĩu kĩngĩ, kĩu kĩngĩ tũka mũthuri nĩ ainũkaga na kanyama, ũkainũka na kanyama, ũgacoka ũkagera nduka-inĩ ya ndaipa. Ndaipa cia mwana nĩ ciaku. Kana tuge kwĩna ndaipa Mũtĩ wahandwo. kwĩna ndaipa cia andũ angĩ. Kamũtĩ kanini kahandwo o ũguo mwagweta mĩtĩ nĩ kanyinda mĩtĩ ya kũnyitĩrĩra ũthiĩ ũrũngarĩ ũrũngarĩte wega. Mahĩtia maitũ mokire twaheo wĩyathi, nĩ tũcoke na hau tũkabinga nĩ anju thĩna ũyũ umaga kũ woimire rĩrĩa twaheirwo wĩyathi. O rĩrĩa twaheo wĩyathi, thirikari ĩrĩa yoire wĩyathi ndĩacokire kũrĩ arĩa marũagĩra wĩyathi, yacokire kwĩ mwena wa mũthũngũ, ĩgĩcoka gwĩ ciana cia macibũ ma mũthũngũ cikĩingĩra thirikari. Hau niho twambire tũkĩũrĩra njĩra, tũkĩoya mũtindo ũcio wa mbitiro tondũ andũ aya metagwo Mau Mau matiacokeirio ngatho kinya ũmũthĩ ũyũ. Gwĩ kĩama kĩrarĩ rũraya UK kĩa Mau Mau, wamenya nĩ mĩaka ta 50 na kĩndũ atĩ tũtiarĩhirwo. Kũrĩ atigaru we nawe gĩcini? Nĩ gũtikĩrĩ matigari ma njirũngi ona. Wauga ũhoro wa ciana ciao kana o ene? Ĩgĩtũ akĩhengeria kĩrĩ muoyo. Nĩ maregete kũmenyeka nĩ rĩrĩ tondũ matirĩ kanyamũ. Korwo nĩ atongu, korwo nĩ marĩ indo, mangĩmenyeka wega mũno. Tũcoke na kũu thutha ũguo Kenyatta aregire gũcokeria Mau Mau ngatho, no kĩo ũrona tũkĩte o ũguo atĩ Mũndũ athurwo president acokaga mĩciĩ ĩyo gũthura ciana ciao. Ona ndathura ciana ciao nĩ gũcienda nĩ icoke wathani-inĩ. Tokorwo to nake nĩ ũrutire mbia, angĩkorwo ciama nĩ ciao rĩ, nĩo marutire mbia rĩ. Mwana wa mama Githĩ ti hondi? Githĩ tikĩo ndakwĩra atĩ nĩ ũhoro wa mbeca? Ti ũhoro ta rĩu ciana cia Mau Mau rĩ, ciothe ciagĩrĩirwo kũheo ma scholarship cithiĩ rũraya, bũrũri ũyũ maithe marũĩire rĩ, mateithĩke nĩguo. Na rĩu thĩna ũcio wa independence woka rĩ, noguo ũrona rĩu twĩ naguo o ũcio ũrona atĩ ta rĩu ũngĩũka thirikari-inĩ ya Ruto, deputy president nĩ Mũgĩkũyũ, twĩna maminista 7, twĩna ma PS makĩria ya 10, twĩna anene a parastato. Kabinga njũria atĩrĩ, nĩkĩ tũrenda? Reke ngũcokerie rĩu nĩ gũkoroka tũrĩ akoroku, tondũ rĩu tiga nĩ president tũtarĩ nake rĩ, nĩwe gũtirĩ kĩndũ tũtarĩ. Twĩna indo cio ciothe. Na hau Kabinga woiga atĩ parliament rĩu ODM ĩ mwena wa thirikari, o hau ngũcokerie ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ matonya mbunge mehĩta ũguo rĩ, ithuĩ kĩama gitũ kana reke ndigwo tu niĩ ndĩ wa ODM, kĩama kĩa Jubilee ona gĩtie ona matiethambĩte moko makiuga ithuĩ tũrĩ a Ngai, ithuĩ twĩ mwena wa Ruto. Tiga aya a Raila maroka. Tũrĩ Kenya Kwanza. A Kenya Kwanza kinya makĩgĩra hinya kũrĩa iara gwĩ kanini kega, makiuga ithuĩ tũrĩ au, tũrĩ a KK. Na president agĩthiĩ pate handũ harĩ kĩũngano akiuga, "Dear my fellow party leader," nĩwe areta u Sabina Chege, ona ndũrĩ wona ũguo. Rĩu nĩ mwairana biũ. President wanyu ũrĩa ũrarĩ ho e muoyo nĩ agĩrĩrwo MP tiga wa gũthurwo, wa kũgwetwo, wĩtagwo Sabina Chege, atĩ nĩwe mũnene wake. Koguo warora mahĩtia mothe rĩ, maracoka o harĩ kĩ? Maracoka o harĩ ithuĩ. Tũkorania atĩrĩrĩ, wamũira mahĩtia maya tũrũnge rĩ, niĩ ngĩũrio harĩa ndĩ ũmũthĩ rĩ, ndingĩthi mwena wa Raila, ndingĩthi mwena wa President Ruto, niĩ ngĩcoka he Rigathĩ Gachagua tũu nĩwe wĩ nja yakwa. Oke atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũcokanĩrĩre. Tũkũingatwo ODM. Karĩa rĩa mbere. Ti mũciare kuo. Ona tũtaragĩthiĩ na Raila AUC. Ona ti mũciare Niĩ ndiĩ gũciarwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Nyambe mũndũ ambaga gũcoka kwao. Na village yaku nĩ ĩrĩkũ? Village yakwa nĩ gĩcagi na nĩ Ngeca. Kaĩ gĩtarĩ o nĩ Ngeca? Nĩ Ngeca, na kũu nĩkuo gũtirĩ mũnjaruo wĩkuo, no nĩ kumaga andũ ta Joseph, ũrĩa andũ Joseph aingatirwo nĩ thĩna, akĩendio, andũ ao magĩthiĩ akĩmekĩrĩra irio makũnia. Rĩu andũ manjĩtage Joseph wa ODM tũ. Raila no athiĩ AU atuĩke chairman. Rũrĩrĩ rwitũ rũnjũria atĩrĩrĩ, na no rũrakĩnjũria ũtukũ ngũgera ha. Kabinga, we nĩ wĩ mũndũ wagwa thĩna ũrĩa onaga ta rĩu kuma Raila agwe, ona ndatwarĩte thimũ yakwa ĩgathondekwo tondũ ndĩahũra. Nĩahũraga. Ĩranjirie kũhũrwo wiki 2, yarĩra nginya ũtukũ. Ũtũraga kũ na namba nĩ ndathari tondũ Ũrahũrĩrwo nĩ andũ arĩa mareciria nĩ mũkuhĩrĩirie. Ĩĩ, nĩ aingĩ mũno. Mareciria kwĩna kĩndũ mangĩona. Mareciria kwĩna kĩndũ mangĩona. Rĩu Waihũra, thĩna witũ harĩa tũrĩ rĩu nĩ mũnene mũno. Tondũ nĩkĩo Atĩ tondũ tũgũikĩria rĩ, Gĩkũyũ gĩikirie 47.5%, 47.4%. Maikĩria Kenya Kwanza. Arĩa maheire Baba marĩ 13%. Koguo Gĩkũyũ harĩ kura iria ciikirio rĩ, 87% maikĩirie Dr. William Samoei Ruto, 13% maikĩria Baba. Baba. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu ngũcokie Ngeca thutha wa gĩthurano rĩ, na gwaikara na ciana citũ ciĩka ũrĩa ciĩka rĩ, ODM yagetha ite 5 kĩa AG mũnene wa watho, nĩguo nĩũĩ ũguo ngũririkania. Ĩĩ. Wandiĩ ndanyita mũtumia ũcio ũrĩa aretwo cooperatives no Paranya. Kwĩna mahiga ma goro na nĩ ambire gwĩkwo geospatial, koguo nĩ kwĩna ũtonga mũnene mũno kũratuĩka more than maybe several trillions Mũno. harĩ ũtonga wa mahiga marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ Njoho. Finance nĩ kĩgĩna nĩ bandi and energy. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wĩta Mũgĩkũyũ rĩ, Kana ta inyuĩ mũrĩ mwena wa opposition rĩ, mũraigua atĩa? Tondũ kũratuĩka kwĩna undertones iraumaga kũrĩa ta irĩ cia kũnyaka. Ĩ tondũ rĩrĩ, twarĩ opposition, no itĩ iria twaheo nĩ iria njega. Ũiganania wa siasa ici kĩci nĩguo tũikĩrie rĩ, wahana atĩa? Nĩ kũrĩ waragania harĩ gũthurana? Reke ngwĩre Waihũra, niĩ ndĩ mwanake ndĩ thukuru, ndarĩ thirikari-inĩ, nĩ ndaiguaga Kenyatta nĩwe president na ma minister. Gwitũ kwarĩ minister wa defense wetagwo Gĩcũrũ. Indo icio ciothe ũroiga ciraheirwo andũ a kũngĩ rĩ, twarĩ nacio. Ciarĩ cia Gĩcũrũ? Ministry iria nene ciarĩ cia Kenyatta. Tũgĩũka Kibaki, minister iria nene ciarĩ cia Gĩkũyũ. Uhuru taguo. Niĩ ndĩrera andũ na ngacokera rĩngĩ. Mũgate ũrĩa ndĩaga rũcinĩ ndimenyaga ũthondekagĩrwo kũ, na cukari na cumbĩ, indo icio ciothe. Ithuĩ tũrenda delivery. Gĩkũyũ kĩrĩa kĩingĩ kĩu ũraigua kĩnja, mheshimiwa ndiũĩ kana nĩ ũramenya, matiũĩ president athuragwo e mũgĩkũyũ wake. Matirĩ mamenya. Nĩ tũnyitithanie bũrũri ũyũ, tũraheire Ruto kura for the first time. Ithuĩ tũtirahe nani Kikuyu. Nĩ hĩndĩ ya mbere tũroire kura citũ tũrahe Ruto. Niĩ nĩ ngwenda tũcokere. Ũrenda delivery? Ndienda delivery, ndienda kũigua atĩ mũndũ nĩ ona ingĩtonya ndege-inĩ rĩ, ĩndonye ndege-inĩ Andũ ũguo. marakũhũrĩra thimũ tondũ nĩ moĩ nĩ waragia na Odinga. Ũcio nĩ thĩna wao. Ingĩtonya ndege-inĩ yanjie kũgĩa kũinaina ũguo rĩ, ndiendaga kũmenya mũndũ ũrĩa tũriganĩtie nake. Nĩ wa Uganda ka, ona nĩ ngũmwarĩria Gĩkũyũ ndĩmwĩre mwathani keno egũire. No rĩngĩ ndaraigua kĩ? Ndaraigua Gĩkũyũ. Nĩ tũnyitanei hatarĩ ũkabi. Hatarĩ ũkabira. Ũkabira. Ũkabira ũcio wa Mũgĩkũyũ kuga, niĩ ndĩũria mũgũnda ũyũ wa Gĩkũyũ marutaga ma president rĩ, no hambe ũrekererio ũcong'e na ria mĩaka mĩrongo ĩno ĩrĩ. We ndũgagĩkorwo mwathiĩ kwa Ibrahimu. Hatirĩ thĩna. Ona hatirĩ na thĩna, Hatirĩ gũtirĩ thĩna. Waihũra gũtirĩ kinya ng'ombe ciaku igĩkamagwo na wĩ mocarĩ. Gũtirĩ ũndũ ũrũgamaga tondũ nĩ ũkuire ona ũmwe. Na point ĩyo. Ndĩrarĩ generation Z ya ai. Mũreke tũikĩrie, tũgũkorwo tũgĩcokereria twĩ na mũthuri ti Kabinga wa Cira wa Thayũ. Na ningĩ mũthuri ti George Gĩcini. Tũgĩcokanĩria tũkũrania maũndũ matiganĩte ũhoro wĩgiĩ gĩtĩo na ũrĩa tũraria, ta Gĩkũyũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte tũgĩcokeria ikereka ritũ rĩa kerĩ tũrania bũrũri ũyũ wĩha. Wĩha. Kiugo Gĩcini agweta atĩ ti ũhoro. We gũkorwo atĩ, twĩna minister hihi mũgwanja kana ikũmi kana atano kana acio, marakĩheanirwo ana mwena wa ODM na AG atĩa. No kwĩna andũ maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũronekire ta marakũngũĩirwo mũno gũkĩra ũrĩa atĩ ithuĩ tũtakũ, atĩ nĩ tũraragia, andũ. Tũikĩrie, tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa kerĩ na mũthenya wa rũciũ tũgagĩkorwo, twĩna Michael Njengoro haha hwainĩ, nĩguo tũkorwo twĩna, Njuguna wa Irimũ. Nĩguo njũke kũrĩ we rĩ, reke ngũhe highlight. Rĩu kwĩna kanyamũ karetwo ningĩ nginya, Asha, nĩ ũkaiguĩte? Nĩ tawe. Nĩ ta tawe. Nĩ tawe ni, Asha nĩ kuga tawe, ĩ nĩ kĩbaruya. Rĩu ĩrĩa ya mbere rĩ, na ndĩmwĩrire gũkũ nĩtwaugire mũrĩokaga na karamu na karatathi nĩguo tũkahota kũirigĩra debate. Ona tũtirĩkĩtie cia mbere. Ĩĩ, icio ndĩrenda tondũ mathaa no ndĩrona ngiugĩrĩrio nĩ macere, ndĩrenda thiĩ ngĩtukanagia marĩa ngwĩharĩirie. Andũ makoiga atĩrĩrĩ, okay, kahũa kahana atĩa, barabara ihana atĩa, ĩ projects iria maikĩirie 47.4%, icio maikĩirie rĩ atĩa? Andũ makauga nake deputy president nake no akĩonete maũndũ maingĩ. One, agetwo inexperience, no nĩwe marĩ na Dr. Samoei Ruto. Mũthuri ũyũ rĩ akatweka ningĩ nĩ ekũ-impeachwo, ndiũĩ kũrĩa ndeto icio ciracokire gũthiĩ. Mũthuri ũyũ rĩ agetwo villager, mũthuri ũyũ rĩ agetwo nĩ mũtongoria wa kĩũkabira, mũthuri ũyũ akerwo atĩrĩrĩ Kabinga, mũndũ wathurĩtwo tu ta muoro ĩmwe ĩno. Nĩ kũirwo. Na mũndũ akaerwo ningĩ ĩhĩ nĩ wa sabotage thirikari. Ona David ndũĩ gũtirĩ haro arũĩte, arũire ya mbere na Goliathi. Haya, ũcio nĩ ũndũ. Haya, tũgacoka tũgoka related question ĩgoka ĩgatuĩka atĩrĩrĩ, hĩ no arĩ oho rĩ, no eyũmĩtie ona to ũguo gwatuĩka ĩhĩ reke tũcere ngwĩciria kwarĩ last week, reke tũcere gũkũ Gĩkũyũ-inĩ tũkuonie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndarĩ andũ maumaga thutha. President kinya gwakĩra kandũ amũtaheaga ũhoro wa ma, tondũ andũ aya rĩ nĩ ta matarĩ na thĩna na mũthuri ũmwe njĩraga president rĩ agathiĩ na gũkũ Nyanza na maigire kamuma thutha, akona haya reka mũndũ atarĩ mũmene. Rĩu gũgathiĩ o ũhoro wa gũthiĩ ground, wacoka waria na atongoria rĩ, ũkaigua magĩkwĩra atĩ ground ti njega tondũ marathiĩ magakora ngata gwathũkire. Rĩu harĩ maũndũ maya mothe ndakũria atĩrĩrĩ, Kabinga wa mwega ta wa mũru, no hihi Agĩkũyũ nao nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩaria nĩkĩ nĩguo iti ici irerwo mũgwanja ici tũronire igĩkũngũĩrwo kũrĩa kwa gĩcigo kũrĩa kwa Njaruo rĩ, ici mũgwanja nacio rĩ cioneke ta kũrĩ wĩra iraruta. Ta rĩu ndĩrerwo rĩu mĩciĩ ya athuri acio ĩraihũra ũũ rũcinĩ, andũ marĩa mĩgate na thamaki rũcinĩ makeneire ũthamaki, marauga atĩ for the first time Junet araugire atĩrĩrĩ, nĩ rita rĩakwa rĩa mbere rĩa kwaria mũcemanio wa president, akenete mũno. Lesson learned wa gũkorwo Agĩkũyũ nĩ ũndũ wa gũikara thirikari-inĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ tũrahũthia mũno ũhoro ũyũ. Ndĩritũ to no ngwetereire ũhe kahinda ga kwaria na mbere anginyĩte hau, reke nyambe njokerie mũthuri ũmwe ngatho mũno. Mũthuri ũyũ nĩ njũĩ nĩ wa ODM, na mũthuri ũyũ kwĩrĩ tũugaga o haha tukauga thakame yake ĩngĩtemwo ĩngĩoneka o ODM, ona rĩu no mũ ODM, no nĩ arĩ kiugo agweta auga ũmũthĩ ũyũ kũngĩigwo President Ruto haha na kũigwo ODM, kuigwo ODA na ODM na Gachagua, angĩthura Gachagua tondũ we ndarerora, ararora rũciũ. Noguo nĩguo ndũrĩte njugĩte na nĩngugĩte ũguo ndagĩka ĩngĩ, na nĩ ũndũ wa bata mũno. Reke njuge atĩrĩrĩ, Ndĩritũ, tondũ nĩ watukangania tũmaũndũ tũingaingĩ. Mbere reke twambe tuoe kiugo kũirana. Nĩ harĩ na mũirano wĩho gatagatĩ ka andũ arĩa matũtongoretie na arĩa twathurire matũtongorie. Ũrauga Gĩkũyũ-inĩ? Gĩkũyũ-inĩ rĩu nĩho ndĩ, nĩho ndĩ. Ũrauga kwa Njaruo? Rĩu ndĩrauga, rĩu ndĩrauga gwitũ, Ndĩrauga kwa gwitũ. Ikamba. Rĩu ndĩ gwitũ. Ũrauga Mount Kenya. Na ndĩ gwitũ tondũ niĩ ndakĩrĩ mbunge na ona deputy president twarĩ nake, na hihi no ngiuge rĩngĩ ndiamũiguaga mũno, no nake Mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, gĩtoyũ kĩũyũ, we no ũtuĩke ndũrĩ mwaria mbunge, no harĩ organization ya maũndũ ma rũrĩrĩ ũngĩre na ũkorwo wĩna ũthamaki rĩngĩ ũhetwo nĩ Ngai, ũgaikara ona kũu mbunge backbencher, no wĩna ũthamaki ũhetwo na mũthenya ũmwe no ũkoneka. Koguo rĩ, ndirĩ ho njuge atĩ niĩ ndaragia mũno gũkĩra ũyũ, gũkĩra ng'ania. Ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩa yathurirwo na deputy president eo wa tamu ĩmwe, na makĩmenyaga nĩ wa tamu ĩmwe, na akĩheo gĩtĩ, na wa Kenya o makĩmenyaga mũndũ ũyũ nĩ wa tamu ĩmwe, na arĩ mbica-inĩ ya ballot, kana we ndwamuonire? Ndamuonire. Arĩ mbica-inĩ ya ballot, na andũ no maramenya mũndũ nĩ wa tamu kĩ, na akĩheo gĩtĩ. Amwe aitũ twarĩkia gũthurana twaugire atĩrĩrĩ, tondũ nĩ maandĩko marauga ti niĩ, ũthamaki ũheanagwo nĩ Nĩ Ngai. Angĩkorwo Ngai onire ũcio nĩwe, na niĩ ngauga nĩwe, na he tũmaũndũ ndĩronanga twake, tondũ niĩ ngwĩrire rĩu wĩra wakwa nĩ kũrora na gũthikĩrĩria, he tũmaũndũ ndĩronanga ngona e kaũndũ gake nako gatarĩ na ordinary person. Wa mbere warora na hũthĩre just one example tu ĩno ya Nyanza, deputy president nĩ amenyaga kũrĩa arathiĩ, deputy president nĩ amenyaga nginya gĩkũyũ kĩrĩa athurĩirwo mathiĩ nakĩo, na nĩ amenyaga aya ti arata akwa, Arĩ mũhandĩre, aya mathiĩ kũnumia na nĩ mekũnumia, na korwo arĩ amwe ateti-rĩ mangĩarwarĩte na magathiĩ Nairobi Hospital nĩgetha matigathiĩ tu ĩrĩkũ, no we okĩrire na akĩharĩria na akiuga twende kaende kaende. Atĩ president akanaria nĩ niĩ ndĩaragia. Magĩkinya ũkuo atekũmenya ĩgũtumũka ĩrĩkũ, aikarĩte harĩa president akaria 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 akauga na sasa nataka niwaitie Deputy president wangu, we wetwo ũtekũmenya kĩrĩa gĩgũtumũkĩra Kondere, no ũikarĩte oha na ndũrĩ ũrethugumĩra, ũikarĩte oha atĩ nĩ gwĩtwo Atĩ atĩ o kĩrĩa kĩrĩ ciaro na waheo Either kana nĩ ngwĩtwo kana ndigwĩtwo. Waheo microphone, gwĩtwo no nginya etwo tondũ that is protocol. Koguo we deputy president akorwo he gwĩtwo no nginya eke atĩa? Kĩrĩa atoĩ rĩ, etũ rĩ, gĩgũtumũka kĩrĩkũ? No microphone nĩ anyita. Ngauga kũrĩ ũthamaki ũmwe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ti waku we wĩ Ndĩritũ, ti wakwa niĩ ndĩ Kabinga, ti wa Gĩcini. Ũcio nĩ ũthamaki wa Ngai na wagĩrĩirwo nĩ kũrekererio Ngai arute wĩra wake kũringana na ũrĩa ekwenda. Atĩ mũthuri ũcio nĩ ekuoya microphone na akaria Kondere atekũmenya kana andũ aya nĩ mekũmũkenerera kana matikũmũkenerera. Andũ aya makahũra hĩ na ciatuĩrio tondũ itingĩkĩmenyeka wega, ũkona cia ciathiĩ o kũiganana na cia president na ageni angĩ arĩa mokĩte kuo. No arĩa o kuo rĩ, ũgakĩigua kũrĩ o andũ tondũ wagĩtũmwo wĩra no nginya ũkĩrĩkie. Akorwo kwĩ mũndũ warĩ mũtũme arie cia deputy, no nginya angĩekire atĩa? Na mũthuri ũyũ ona ciario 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 nĩ arĩa megũkĩaria mbere yake, ũgagĩciria nake rĩu wĩ harĩa, rĩu niĩ ngirĩte harĩa ngauga ũyũ wona anyita microphone rĩu ona ndarĩ ũndũ ũngĩ ekwaria, ekwaria o cia Ndĩritũ. No aya microphone ũkuona handũ ha kwaria cia Ndĩritũ, rĩu twĩ kahũa-inĩ, rĩu twĩ njohi-inĩ, rĩu twĩ kũ, ũgagĩeterera arie ciaku, ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, we ũkwaragia ciake tondũ ndanaria ciaku rĩ, no wathi na henwa ko no ũrio ũngĩendire arie ciaku tondũ nĩ waria nĩgetha rũciũ rũngĩ ũkona mĩario ya gwĩka atĩa? Ya kwaria. No ũcio nĩwe mũtongoria wĩharĩirie gũtongoria, atĩ no ahako macũrũ, no arumwo, no ekwo ũrĩa egwĩkwo, no we kĩrĩa enakĩo nĩ atĩ ndeto icio tũtigaciarĩrie kũrĩa, rekei tũciĩcokagie na mũciĩ, tũgaciarĩria na mũciĩ. No niĩ hana ta mũthuri tondũ nĩ tũkĩaria na tauga tũrĩ athuri, no nyende kwĩra andũ aitũ mecokere kerĩ. Mbara ĩrĩ gũthira nĩ yathira. Angĩkorwo he harĩ andũ merĩirwo kaũndũ mbere ya thirikari ĩno yũkĩte to be, nĩ matige gwĩciria kaũndũ kau no nginya kahinge, tondũ angĩkorwo ti wendi wa Ngai gatingĩhinga. Handũ ha tũkirage ũguo ithuĩ tũhana rĩu tawe Ndĩritũ wĩ mũrũ wa maitũ, nduĩkage ndĩrotaga nginya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkua nĩgetha rũciũ ũhote kuoya gatĩ gaka gaku ga Kainoro. Na Ngai ndandathimĩire Kainoro, andathimĩire gũthiĩ gwĩka ũrĩa njĩkaga na kũu ũguo. Rĩu wĩ nawe gĩkoro gĩkĩ wagĩa gĩa gũtũraga wĩciragia mũndũ ũyũ aikarĩire gĩtĩ atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩikarĩra mũndũ ũyũ kĩ. Ithuothe Ndĩritũ njĩraga andũ na nĩ ngoretwo ngiuga rĩu ithuothe twĩ kona ĩno tũhana ta Mount Kenya, ithuothe twĩ kona ĩmwe. Kana nĩ wanjindire gĩtĩ we wanjindire, kana nĩ wacindire mũndũ ũngĩ we wacindire, kana nĩ Kenya Kwanza, kana nĩ arĩa marĩ Jubilee, Jubilee A kana Jubilee B, ithuothe twĩ kona ĩno. Rĩu twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria atĩ gũtirĩ wandano wa mũgongo. Rĩu tiga ũhoro wa ndano wa mũgongo, rĩu gũtirĩ mũcindi na mũcindwa, ithuothe rĩu twĩ kona ĩmwe. Ithuothe Na twĩ kona ĩmwe, twagĩrĩirwo nĩ twambĩrĩrie gwĩciria rĩu twĩ kona-inĩ ĩrĩa twĩcirie rũciũ rũgoka rĩ tũgeka atĩa. Na ko nĩ njũri ũguo nĩguo tũngĩkĩte nĩgetha tũsupport akorwo nĩ deputy president ahote gũtũtongoria in the next ndĩmĩte na gĩthũngũ ĩtagwo dispensation kana mũcimu ũrĩa ũngĩ ũroka. Twambe tũmenye atĩrĩrĩ, na nĩgetha nengere mũthuri ũyũ mũrata wakwa ihinda, twambe tũmenye atĩrĩrĩ, ithuĩ tũhana ta Gĩkũyũ tũtũrĩtio nĩ numbers, kana Mount Kenya tũtũrĩtio nĩ numbers, tugaga 30% kana makĩria ya 30% ya kura nĩ citũ, koguo no nginya twĩke atĩa. No rĩu tũmenye atĩrĩrĩ, karĩciria karĩa karĩ na President Uhuru ga kũ implement BBI nĩgetha rũciũ tũgakorwo tũtarĩ handũ hairũ nĩ kahũrirwo, na no ithuĩ twahũrire na andũ aitũ rĩu nĩmonete kwĩ maũndũ marĩ ho atĩ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ akorwo nĩ stalled project iria ciĩkuo ingĩrĩ nũgamĩrĩre nĩ watho, tondũ watho wa BBI waugaga akorwo project nĩ yambĩrĩria ndũkambĩrĩrie ingĩ njerũ yambe ĩrĩkio iria itarĩ njĩke atĩa. Kau tũkĩhũra BBI yaugaga nĩ tũkwenda tũgĩe na broad based government, kana ndwonire ũguo e ithe ndiakiuga kauga nginya tũgĩe na prime Twaraga minister, twaragia ũhoro waya. Tũgĩe na nginya prime na minister. Mũthuri wĩtagwo Kĩoni atũtwaragĩra nginya tũgĩe batha. na ũrĩa tũkũgĩa itĩ nĩgetha ma tribes marĩa mangĩ mahote nao gũtuĩka included in government. Rĩu ũrĩa ndĩrakwĩra Inclusivity. atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ kĩrĩa ndĩrona nĩ BBI. ĩra implemento na andũ aitũ mathome BBI na marore ũrĩa kũrathiĩ ũmũthĩ nĩ BBI ĩra implemento no rĩu ĩra implemento drafters arĩa mainly marĩa Mount Kenya rĩu me kando. BBI ĩrĩa yarĩ mateithie rĩu nĩ BBI ĩngĩ ĩra implemento ĩrĩa ĩngĩ meka kĩũndũ na nĩkĩo rauga twĩ harĩa kona-inĩ ithuothe na nĩkĩo tũngĩera tũikare thĩ tũrore rũciũ tũngĩka atĩa na kũrora rũciũ ti gwĩciria ũrĩa tũkũnina matribes marĩa mangĩ. Kũrora rũciũ nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ mawatho marĩkũ na ithuĩ rĩu tũngĩrora tũcenjie matũteithie nĩ ũndũ wa rũciũ. Na harĩ kaũndũ kamwe njugaga nako ngwĩhinga nako atĩ to nginya ũguo mũthuri auga tũkorwo twĩ presidency na nĩ tũgũikaranga twĩgatuĩka president twĩriganĩrie onakorwo tũtiũĩ wendi wa Ngai nĩ atĩa no na tũgĩikarangaga rĩ no tũkĩona na kwĩharĩria nĩgetha thirikari iria igoka rĩ tũgakoragwo tũtirĩ hanene nacio. Ta rĩu for example ko no tũcukume na tũgĩe na gũcenjia katiba for example tuge atĩrĩrĩ ona haha tugaga 50 plus 1 rĩ nĩ tweheria president rĩ nĩ athuragwo hatarĩ kuga no nginya akorwo na 50 plus 1 no tuge atĩrĩrĩ ndangĩboma thirikari atarĩ na 60% ya akorwo nĩ parliamentarians kana nĩ votes iria irendeka na nĩgetha rĩrĩ president agathuragwo tũrĩa kũrathire kũrĩa na simple majority kũrĩa South Africa gũgagĩthurwo tũkerwo president nĩ athurwo no athurwo na 29%. Koguo mũthuri ũcio wathurwo na 29% nĩ arabatara andũ mena 30% na angĩmĩonera kũ no ũkire kũwa Mount Kenya one 30% ciake. Na ithuĩ Mount Kenya tondũ tũkĩrĩ mũhiki ũkĩrĩ mũthaka na wĩkindĩire tũgakĩmwĩra nĩ hegũikara thĩ hagĩe maandĩko nĩgetha rũciũ rũngĩ ndũkanatuĩke nĩ ũgwĩka atĩa hakĩgĩa rĩu broad based ĩno rĩu ĩngĩ na tũmandĩko twegega twa gũtũma rĩu ithuĩ ithuĩ tũkorwo tũrĩ o kũu thĩinĩ. Atĩrĩrĩ Gĩcini handũ nao marauga atĩrĩrĩ kĩama kĩanyu mwĩkinyagia haha nĩ tondũ wa maũndũ oro merĩ ngwĩciria matatũ. Wa mbere nĩ atĩ mwĩna kĩama kĩna ũingĩ mbunge makĩria ma andũ 80 no ngĩrora gũtirĩ hĩndĩ mũthuri ũcio araikara atarĩ na nĩ ngũririkana hĩndĩ ya tũratangathwo gũkũ hĩndĩ ya thirikari ya nusu mukate arĩ na andũ aingĩ nginya gũkĩra Kibaki. Ngwĩciria ona Kibaki anga na andũ 46 agĩcoka akĩongerera Arĩ na andũ anini mũno. Arĩ na City Hall. Kwenda ngũririkanie ndo wa Nyĩrĩ nawe no kĩharĩrĩra gũkũ anga sisi kwa sisi nyinyi kwa nyinyi anga ndũĩ na still no mohotaga na kĩndũ ngwĩciria kura igĩrĩ kũrĩa nakĩo marende athurirwo. Koguo kĩama tu akorwo ena andũ mbunge nginya senate na kũrĩa kũngĩ. Gatatũ kũheo gĩtĩo ta mũndũ nĩ andũ tondũ niĩ ndirĩ ndona ngĩikĩrio miuje nĩwe miuje nĩyo nĩ mĩrambio nĩ mĩario ĩikagio ya gũconora. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũngĩthoma atĩa ta Gĩkũyũ na mũno mũno Mount Kenya. Tu rĩ no atĩ nake president ndangĩhũrwo tondũ nake ũrĩa meranĩire rĩ no ekĩte ona eka thirikari na broad based no araheanire minister 7 kũringana pa nawe mwene areima ake ũngĩrora we mwene nĩ areimire president nĩ wega tũgacira we areima ararehe nginya Mũturukana no tũkinya tũmete ũguo tondũ kĩrũma gwa Turukana kĩrũma kũrĩa kũngĩ ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ village yake gũtirĩ mũndũ ũtarĩ araharĩrĩra we mwene areima tondũ arĩ na kĩrĩkanĩro na Gĩkũyũ atĩ 47.4% koguo oyai ministers 7 kana nĩ moyo kana matiũĩ rĩ ũcio ti ũhoro no nĩ Agĩkũyũ. Tũgũthoma kĩ harĩ maũndũ maya Gĩcini ndwanjĩrire twarie kĩmũrĩ ĩtuo nĩ twĩharĩirie ũrĩa ngũkwĩrĩte tũriganĩrwo atĩ tũtikanathi raini-inĩ atĩ tũu nĩ Mũgĩkũyũ ũrũgamĩte tũgathiĩ raini-inĩ na kĩhoto atĩ tũrona mũndũ ũrĩa wĩtagwo Joho kana etagwo Lerenku no aderive That's no kwara raini atĩ nĩ tehe marĩtwa tũhotanĩtie rĩ twambe tũriganĩrwo atĩ 63 twarĩ na Mũgĩkũyũ president tũgĩũka tũkĩgĩa ũngĩ na ũngĩ rĩu tũracirĩrĩra wa kana tũteithĩkĩire ha. Raila nĩ akoragwo na consistency ya kĩama gĩake ona hĩndĩ ĩyo Waihũra ũroiga thirikari ya nusu mukate rĩ nĩ gũtũingata mwatũingatĩte na njũgũma nĩkĩo twacokaga korwo nĩ kĩhoto tũtingĩcoka. Mũtũraga mwĩtĩkĩtie Odinga nĩ ahotete ona niĩ ndinoiga nĩ ahotete ndoiga nĩ kũingatwo tũingatĩtwo na njũgũma ndiĩkĩrĩte kĩhoto handũ Na ũngĩrora mũno harĩa interest irathi cia president nĩ hwendaga mũno ta rĩu kesi ya Uhuru rĩ, yarĩ interest ya bũrũri, tondũ Uhuru nĩ atwĩrĩire thagana rĩrĩa Raila okire, ndokire agaĩrwo. We mũthee warĩ kuo, mũhecimiwa warĩ Arĩ kuo, kuo. ndarĩ kuo. Akiuga we niĩ ndiokire ngaĩrwo, ndokire njĩke atĩa? Ndokire nĩgetha tũthondeke bũrũri. Na tũcoke o haha tuge atĩrĩrĩ, Uhuru arekĩrire barabara cia mapresidenti matatũ, cia ithe mũthee Kenyatta na cia Kibaki na cia Moi, katiguo cia arekĩra 25,000 kilometers cia barabara. Koguo Uhuru nĩ amũreheire peace, nĩ amũreheire thayũ. Ũngwĩrĩte kabinga kĩndũ kĩrĩa ndĩraigua rĩera rĩ Kenya nĩ thayũ, nĩ thayũ. Ona mbunge mangĩhĩtũkia maũndũ marĩa magĩrĩire rĩ, na ODM ĩhĩtũkie rĩ, no thayũ, thayũ nĩguo ũkwendwo mũnene. Na tũtige gũcoka hau atĩ minister mũna ekũna nĩ tũteithio nĩ ũcio wĩho delivery. No twacoka atĩ twanjie mbara ta icio cia Gachagua, tondũ mbara cia Gachagua nĩ irakarĩtie andũ mũno, tondũ andũ arĩa maramũhũra ti andũ a nanja. Ndĩrarika arĩa tũrarĩ ha KICC rĩrĩa agency yahiũhĩtie Nairobi, nĩ twathire gũcaina nyamũ ya IBC ĩrĩa yarĩ ya Nandiko, na mũndũ ũrĩa warĩ na protocol rĩ, tu Nandiko yake ya parliament rĩ, nĩ leader of majority, nĩ agĩtire andũ. No harĩa akinyĩrĩirwo gwĩta Gachagua rĩ, etire Raila. President nĩ wokire akiuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ atanaria rĩ, reke deputy president oke atĩa TV-inĩ kũndũ kũiyũrĩte mũingĩ, na ũyũ nĩ deputy president, no ũkamwagarara ti wega ona hanini, nĩ thoni. Mbara icio nĩ cia mbara icio gũtirĩ handũ tũkuma nyũmba waihũra. Ndĩrakwĩra twĩna mbara, tũrona ũngĩharana na mũtumia waku no mũhaka akũne igoti itarũku na ng'ong'o, tondũ ndũreyona. Ũthiĩ ũgaconoke. Egũkena mũno na nĩegũtheka, tondũ wĩ mũtarũkĩre na gũkũ. Ta rĩu aici mangĩũka gwaku mũhecimiwa, moke maigue mũkĩrũa na nyina wa twana bedroom, mekũiya kahora na matirĩ na ihe na maiye, mwaimĩra mũkore gũtirĩ kĩ. Gũtirĩ kĩndũ. Thirikari ĩno ya KK ĩtatige mbara icio mena cio cia kũhũra deputy president, aka kwĩna impeachment, kaĩ Raila egũka thĩiniĩ na marĩkora menjaĩ. Tũtinathi kũmathaitha, twathi kũmahatĩrĩria, ĩkai wega, irio ici nĩ ihĩe, tigai kũruta itarĩ ndeng'ũre, mũtuo nĩ mũimbu, tũmathondekere iruga kiuba na kũrĩa kwĩ raia, ũgakorwo nĩ twathondeka kaũndũ kega. Ta rĩu Mbadi nĩ aroiga he karima gakoragwo gũkũ finance treasury, na karima kau nĩ thirikari ya Jubilee yekĩrire, itoĩ kangwĩre nĩ harĩa nĩ hakoragwo karima. Karima kau rĩrĩa twathondekire constitution ya 2010 rĩ, nĩ twakiriĩtire PFA, Public Finance Act A na B ya COB, control of budget na devolved counties. Uhuru rĩrĩa okire wathani-inĩ rĩ, nĩ makombire Eurobond, na makomba Eurobond rĩ, makiuga Eurobond ĩno yoka gũkũ treasury rĩ, nĩ mbeca ciothe cigĩũkaga consolidated fund, yoka gũkũ ndĩratũteithia, tũkũhingũra akaunti na nja with an act of parliament. Mbeca iria twakomba Eurobond ciĩkĩrwo akaunti-inĩ, irĩhe arehi nĩo broker na commission ciothe, no nĩ irehaga kĩ baita. Tũkoya baita ĩyo ĩgoka ĩgatũte ĩgaikia consolidated fund. Karima kau rĩ, no nyite wa ihũra rĩ, gatirĩ gathikwo. Ruto mũthĩ angĩkomba mbeca itiũkaga gũkũ, cithiaga akaunti ĩyo. Nĩ yao akaunti? Akaunti nĩ ya thirikari ya Kenya. Mekĩrire hau nĩgetha mbeca Commission irĩhagwo. Magakĩrĩ harĩa mamethera mathirĩ, no mbeca icio tiũkaga gũkũ. Na njĩra ĩngĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, we ũngĩkomba mbeca Equity, atĩ mũndũ ũrĩa cigũthiĩ akaunti-inĩ yake nĩ kabinga, nĩkuo ũrĩgĩraga kwĩ mũthee mbeca, no athiĩ akwĩre gũtirĩ kana akorwo nĩ arĩire. Rĩu Mbadi angĩũka Ahinge irima rĩu, ũmenye tũgũkorwo twĩ mbere mũno, tũ mbeca icio na Koguo tũtikuga Mbadi wa ODM, tũkuga Mbadi nĩ ateithia Kenya. One nĩ ateithia treasury, nĩ ateithia Kenya nĩ gũthinga irima rĩu, tondũ aya mokire rĩ, nĩ monaga harĩa tĩri waikirio no matithikaga. Ĩtũ marĩho makĩrĩho rĩkĩenjwo, matiathikire. Tũngĩona mũndũ wa kũrĩthika, mbeca citũ ciũke gũkũ consolidated fund, kana nĩ cia thirĩ kana nĩ cia kĩ, gũkũ nĩ kwagĩa kaũndũ kangĩ. Na ũmenye tũtirĩ twarĩha nyamũ ciĩtagwo pending bills ciĩna mĩaka ta 7, cingĩũka irehe rĩ, heho na wĩkuo ndĩngĩiguĩka. Nĩguo tũikĩrĩrwo nĩ mace, tũikĩri ndathio Kabinga ngĩmuongagĩrĩra tũmaũndũ na maũndũ maya tũtiaragia tu noguo tũcokie, nĩguo ona kũrĩa ũrĩ onawe ũgakorwo ũrĩ ũthũine na kĩmũrĩ kũrĩa mũrĩ, tondũ no nginyagia tũ president e China he kĩgomano kĩretwo FOCAC, Forum for China Africa Cooperation. Infrastructure. Andũ amwe marauga atĩrĩrĩ, nĩ ihinda njega, nĩ ihinda rĩega rĩa president kwĩra China atĩrĩ, China, mathirĩ manyu rĩ, rehei mabuku, ĩ tondũ wakomba gũtuĩkaga ona kũngĩgĩa na dispute ũthiaga China matingĩũka tondũ nĩ inyuĩ mũkombete. SGR rĩ, yarĩ ya kuona mbia cigana, anga nĩ birioni 50, ehe, yokire atĩa ĩgĩũka tiririoni 1. Express Highway rĩ, kũroka atĩa kilomita 1 arakuona birioni anga cigana ona. Thika Highway rĩu gwatuĩka atĩ mathirĩ maya maingĩ president no atũmĩre ũgĩ wake kwa ihinda rĩrĩ kũringana na ũrĩa rĩu kũraria, ona gũikaria China kũmoria ĩ nĩ mamwaneana mbeca ici nĩ ciathire kũrĩa kwagĩrĩire, waga gũkorwo ũguo ũragweta kwĩna imwe ikomba igatwarwo kũu. Hihi nĩ hĩndĩ njega gwatuĩka mathirĩ marĩa Kabinga twĩ namo rĩ, nĩ hakuhĩ ota ehe cia kũiywo nĩ hakuhĩ atĩ tiririoni 50, ndiũĩ kana nĩguo kana tiguo kana nĩ njuko, no atĩ mathirĩ nĩ mabatiĩ kũrio, mathirĩ maya nĩ maokire Kenya nĩ maruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, na nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere kũrĩa Forum for China Africa Cooperation. Maũndũ maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Twĩ na mheshimiwa Kabinga wa Cira wa Thayũ na ningĩ mũthuri ugaga nĩ wa ODM etagwo George Gĩcini ODM kana George Gĩcini Mũngai, na aranjĩra atĩ mũtige gũtinda mũkĩmũhũrĩra thimũ tondũ atĩ mũthuri ti former president ndarathurwo, rĩu mawĩra macio mũramwĩra atĩ amũheithie ndarĩ tondũ gĩthurano gĩtirĩ kĩrekwo. Tũgĩkire tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Tũgĩcokeria ikereka ritũ rĩa mũthia thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ, twĩna George Gĩcini wa Mũngai na ningĩ twĩna mheshimiwa Kabinga wa Cira wa Thayũ. Ngwĩciria nĩ waigua maũndũ marĩa nĩ twaramia maũndũ maingĩ mũno, kũgucio kũgucũkio na ũhoro wĩgiĩ ta rĩu nginya ndeto ĩyo ndongerera ya atĩ president e China na acio maita maingĩ ona korwo ti percentage nene no twĩna mbeca nyingĩ, express highway, super highway, Gamalo, kũrĩ project SGR guothe, na ũhoro wa kana hihi no tũkĩũria atĩrĩrĩ, mathirĩ ma andũ aitũ rĩ, either mũkĩnenanenehiei kana hihi rĩ twĩke audit ya mathirĩ. Nĩ kũririkana kamĩtĩ president athurĩte gakũrora nginya mathirĩ maitũ, koguo tũkaga nginya kwĩhoka auditor general wa bũrũri ũyũ. Which is unfortunate. Nĩ kuga atĩa harĩ maũndũ maya? Nĩ kuga nĩ unfortunate atĩ nĩ tũgũthura kamĩtĩ ya kũrora mathirĩ, na nĩkĩo mũtumia ũrĩa ũkoragwo arĩ chair lady wa Law Society of Kenya athurirwo na akĩresign na akĩrega wĩra ũcio. Ndaregire nĩ ũndũ wa kwĩra president, aregire nĩ ũndũ wa kuonania nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra watho, na watho nĩ kũhe rũhonge rũrĩa rũhetwo mahinya macio kũruta wĩra, na akorwo rũtiraruta wĩra rweherio. Ngwĩrie ndarutire wĩra na Mũamerika mĩaka 20, na rĩrĩa twarutaga wĩra na Mũamerika, Mũamerika etĩkĩtie wathurwo ũrute wĩra ũcio tondũ wĩ qualified. Wĩra ũcio ũngĩhĩtana we nĩwe ũkwehera, no ti wĩra ũkweherio, na ti mahinya ũkũnyihanyihĩrio. Rĩu ithuĩ twahanire tarĩ kũnyihanyihĩria auditor general mahinya handũ ha kũmũhe hinya Arute wĩra ũrĩkũ? Madam Na Gathũngũ. akorwo nda ũrĩa wĩho ndarahota kana arĩa mekuo matirahota rĩ, Kenyans arĩa matarĩ Agathũngũ a uko na arĩa arĩa manakorwo matarĩ kuo. arĩa matarĩ mawĩra nĩ aingĩ gũkĩra gũkĩra ũrĩa tũngĩciria. No rĩu ndĩritũ rĩ, o tũrĩ oho, tondũ no athuri no marakĩarangia harĩ maũndũ mareyumĩria, na nĩ ngwenda kũgweta ũndũ ũcio njuge atĩrĩrĩ, kaingĩ kaingĩ rĩrĩa twaigua tua ya president, nĩrĩo tũiguaga aingĩ aitũ kana amwe aitũ kana arĩa tũthurĩte magĩthiĩ kwaria ũhoro ta wa deputy president. Na ngoro ũcio nĩ kũrakarĩtie mũno. Na no nyende andũ acio matige. Ĩĩ, nĩ ũndakarĩtie, tondũ rĩu rĩ, ngwĩrire twĩ kona ĩmwe, na angĩkorwo twĩ kona ĩmwe na tũracira kĩmwe, twĩ kona ĩmwe rĩ, na kũgĩe na andũ angĩ nao megũka maiguage ũrĩa tũrauga, magatwara ndeto na nja rĩ, cira witũ gakĩhĩa rĩ? Koguo ndĩna right ya kũrakara. Na ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya angĩkorwo mama nĩ maramenya mena kaũndũ, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtwĩra tũmenye ũhoro wa deputy president ũrĩa wĩho. Na ndauga o rĩngĩ, niĩ ta niĩ ndigũkũhitha, Ndĩritũ, deputy president okire Mwea maita 6. Warumirio kũrumio. Hĩndĩ ya campaign. Na akorwo niĩ nĩ ndateire gĩtĩ, ndateire kũhĩtũkĩra deputy president. Warumirwo ta ngũ No ithangĩte. Kĩũria nĩ gĩkĩ, kĩũria nĩ gĩkĩ, kĩu nĩ gĩtũmi gĩakwa ndũrie gĩkoro na deputy president na nĩ athurirwo? Ũrĩa kũnja okire gwaku 6. Maita 6, na ingĩraga nginya village gũthi kũnumia na akĩnumia. Kũndũ ũrĩa ũtatonyaga. Ĩĩ, na akĩnumia piũ, kũnumia na ngĩgĩtĩka. Rĩu rĩ, akorwo kũrĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo me mbita, ũmwe wao nĩ niĩ. No nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na rũrĩrĩ na gwĩtĩkia atĩ ũthamaki ũcio wake waumanire na gacĩra kangĩ itoĩ, na ndingĩhota gũcindana na Ngai wake rĩ, ngetĩkĩra ngauga, we nĩwe Ngai onire wega ĩĩ ũtuĩke deputy president. Ĩĩ, haya, endelea, mimi niko nyuma na nitakupatia hiyo support ũthiĩ na mbere o nginya rĩrĩa Ngai waku akona ũrĩa arenda gwĩka nawe. Na ndingĩtuĩka niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ gũcindana na Ngai wake. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, acio maraheanĩra ũhoro na kũu rĩ, metĩkĩre mahe rũrĩrĩ gĩtĩo, na hũthĩre kiugo gĩtĩo, mathondeke ndundu kana kamũcemanio ka nyũmba kana ka Mount Kenya kũrĩa ĩrĩ, moke matwĩre nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna na kĩna na kĩna na kĩna na kĩna, mũndũ ũyũ tũtingĩhota kũmũhe support, mũndũ ũyũ nĩ arahĩtia, mũndũ ũyũ nĩ areka, na ithuĩ rĩ, nĩ tũkũ reason tuge nĩguo kana tiguo. No rĩu kĩrĩa tũrona rĩ, nĩ mwathiĩ tua, nĩ wahaica ngari igũrũ, nĩ waria ũhoro wa mũndũ ũyũ, na mũndũ ũyũ, andũ arĩa ũrahe ũhoro rĩ, ona matirĩ ũndũ moĩ waku nake, matirĩ ũndũ moĩ we umĩte Nyĩrĩ kana ũrĩa ũngĩ umĩte Kiambu kana ũrĩa ũngĩ umĩte Kĩrĩnyaga. Moĩ inyuĩ mũrĩ andũ a Mount Kenya. Magakĩrũgama harĩa, na nĩ tũraiguire mĩario mĩingĩ mũno, na ũngĩrathikĩrĩria nĩ ũngĩramĩiguire, na ĩmwe no ĩkĩaragio nĩ arĩa maumĩte Rift Valley, arĩa rĩu ningĩ tũraiguire Nyanza a Junet mĩario ĩrĩa mararagia, magakenerera kaũndũ kau tondũ nĩ waria mbũthĩ. Ũrenda kuga nĩ kũmahe gĩtũmi gĩa gũtũnyaka. Wakĩaria mbũthĩ ĩrĩa mangĩenda kũigua. Waria ũrĩa mangĩendire ũrĩa kwaria. Mangĩenda kũigua. Rĩu ona mathiĩte ũguo, ũkonaga mũndũ arakena nginya mĩromo ĩkahondera nĩ ũrĩa ena gĩkeno, tondũ nĩ kwagĩa mbũthĩ ya kũhũra mũrũ wa nyũkwa. Na haha nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, andũ aya ona nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũmete haha kĩng'ang'a-inĩ, tũrarĩria kĩng'ang'a-inĩ, rĩu tũrathikĩrĩrio nĩ andũ kĩng'ang'a-inĩ, ona ũmete no mũrie specifically atĩ ũmũthĩ tũtinoka kwaria mĩario ya gũcanganya kana ya gwĩka atĩa, tũkorwo twĩre atĩrĩrĩ, thĩna waku rĩ na ng'ania rĩ nĩ ũrĩkũ, wĩkĩte atĩa nĩgetha ũhorohie ũhoro ũcio. Ta rĩu niĩ rĩrĩa twarĩ mbunge, Ndĩritũ, nĩ andũ aingĩ mũno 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 twahĩtanĩtie, tondũ arĩa makĩrĩ mwena ũcio na ithuĩ twarĩ mwena ũyũ kũrĩa mbunge nĩ twakuruhana, nĩ twahũrwaga mũno ona deputy president ũcio. No ngoretwo ndĩ mũhari wa mbere wa gwĩtaga andũ one by one kũmera mbara horohio, twĩ kona ĩmwe. Nĩguo nyona nĩ ũhonete rĩ. Ĩĩ. Ta uga ũrũgame na Jubilee. No nũgame nayo kũringana na ũrĩa andũ aitũ mekuga. Na ndauga andũ aitũ tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkire ithuĩ tũtiramenya, andũ aitũ magĩgĩtwĩra gacĩra nĩ karĩkũ, nĩ gaka harĩa tũkinyĩte rĩu rĩ. Arĩa matamenyaga rĩ na arĩa mamenyire rĩ, twĩ kona ĩmwe. Na nĩ ndĩrakwĩra kaingĩ nĩ gũthikĩrĩria ũtarathikĩrĩria, nĩ kuonania rĩu tũkaiguithanĩria twĩ hamwe. Na gacira karia tugathiĩ twĩ Mount Kenya tugathiĩ twĩ kĩndũ Agĩkũyũ no gĩkĩ. mekore mwena wa opposition. Na gũtirĩ na thĩna gũkorwo mwĩ opposition. No ndauga no mekore. No mekore na gũtirĩ thĩna gũkorwo mwĩ opposition. No mwakorwo mwĩ opposition rĩ, korwo mwĩ opposition mwĩ kĩndũ gĩkĩ. Mwĩ kĩndũ kĩmwe. Nyanza ĩtũraga yakago mabure Nĩ ũndũ wa opposition. maũndũ manene mũno kũrĩa. Tondũ nao makoragwo me opposition. No makoragwo me opposition me kĩndũ gĩkĩ. Me kĩndũ kĩmwe. Atongoria ao me opposition, Nyanza ĩyo nyene ĩ opposition, ona mwana agĩciarwo aciaragwo egũthiĩ arĩ opposition tondũ magĩtũrĩte oro kĩ. Na nĩkĩo ũrona rĩu amwe ta Junet ona matiretĩkia makĩnyita microphone. Ĩ, mũcemanio wa president. Makainainaga moko atĩ mararia rĩu mũcemanio wa president. Tondũ matũrĩte opposition no nĩ mateithĩkagĩra opposition-inĩ ĩrĩkũ. Okay. Ona ithuĩ Mũgĩkũyũ tũngĩtuĩka no nginya tũikare opposition gĩcini. I would have no problem as long as tuthiĩte opposition ĩyo twĩ kĩndũ gĩkĩ tondũ twĩ opposition gĩcini rĩ, akorwo nĩ project iria ũrona icorete kũrĩa ingĩambĩrĩ kũrĩa Ũrenda kũnja ingĩana rĩka. Ta rĩu gwakwa kũrĩa Mwea ndatigire barabara ithano major. Iria watigire nĩ irakwo. Ĩmwe nĩyo ĩratuĩkire nĩ gwakwo koguo inya rĩ Ĩratuĩka nĩ mĩaka ĩrĩ. nĩ ĩratuĩkire nĩ No gwakwo. ti njake. Ti njake no ĩratuĩkire rĩu rĩ wĩra ũcio ũngĩrĩ mũrute andũ arĩa me kũrĩa Mwea matũraga marũaga na mathirĩ ma mĩcere na andũ ĩrĩ tũngĩrarũgama tũkauga rĩu gũtirĩ mũcere ũngĩ twĩ opposition Ĩ mũgũnda wa Ngaria mana wagairwo. Well no gũtũragia gathĩna kanini Ĩ university ĩrĩa mwakaga ya Kemri na ĩyo yanyuire maĩ na rĩu ndũkandirikanie ũguo tondũ nĩ ũgũtũma ningĩ ndĩre Ndĩrenda ũrakare biũ. nĩ ũgũtũma ndĩre ũrenda ndakare ya gũthiĩ rwa tamba rũgame hau tondũ mathaa makwa no gũthiĩ marathiĩ nĩnjũĩ nĩ ngũkũhe kamweke kangĩ rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ gĩcini na tugire ndamwĩta tondũ mũrĩ athuri nĩkĩ gĩtũmaga andũ mone mweke wa kwaria rĩrĩa president eho nĩ ta rĩrĩ kuga kwĩgita nĩ gĩkũyũ nĩ gĩkũyũ wega rwa Kiambu nĩ mũĩ gĩkũyũ wega kweli No. Kaĩ tũtarutĩte ma president merĩ no tũkorwo ndauga tũtoĩ. kwari kwaria gĩkũyũ by the way Kiambu nĩ gũkorwo na thĩna mutĩte ma president merĩ Eh? nĩ kũrĩ thĩna Kiambu Ona tondũ nĩ kũrĩ nyũmba cia nyeki. Haya. Kũrĩ hĩndĩ ndoragia mũthuri wĩtagwo Kamau wa Ndutu ndĩmuonete na kũu ũguo agĩthiĩ kũu ta ngĩmũria Kamau no anga ũgũthiĩte na Ndutu. Akĩnjĩra ndige kwaria ũguo. President angĩcera rĩ kwa mũhiano ta ũguo aracerete it's a symbol of unity kana ona acere gwitũ Nyĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga hihi andũ arĩa mangĩkorwo mena thĩna na ũtongoria ũrĩa wĩkĩko maragia rĩrĩa eho nĩ rũtha makoragwo mahetwo ĩ kana nĩ gwĩtwo kana nĩ atĩa ĩ tondũ nyonaga ta tũbatiĩ gũtũmĩra mweke ũcio mũno ta president kwĩ hĩndĩ ararĩ Embu arĩ kũrĩa Meru arĩ Murang'a na kũrĩa kũngĩ matũra matiganĩte ndikuona tarĩ hĩndĩ njega ya kũmũririkania atĩ gũkũ nĩ kwarĩ bara tau ya gũthiĩ Nyĩrĩ ndĩrĩ ĩrarĩka nĩ ũyũ ũguo kũrĩa barabara ĩtarĩkire nĩ njũĩ nĩ mũyo mũno andũ ĩrakuĩra andũ ya gũthiĩ gatũ ya gũthiĩ Icaweri kuma harĩa Kenyatta Road kwambata ũguo ndiũĩ ngwĩciria Kabinga nĩyo mĩoĩ mũno barabara ĩyo nĩ yagire kũrĩka kwĩna barabara cia Mau Mau nĩ atuĩkire Ngai kũheo anga ndiũĩ kana nĩ birioni 5 kwĩna mbeca iratuĩka set aside kũhũra wa GMR ciagwetagwo mũno ndeto icio itirĩ irahinya na mĩaka ĩrĩ nĩ yathira rĩu tũrĩrũaga ĩ kana nĩ gũtũmĩra mweke mweke ũyũ wa mĩaka ĩno ĩrĩ tondũ nĩyo yatigara tondũ mwaka wa mũico no igua nĩ mambĩrĩria kũndikĩrĩra atĩ nĩ makarũgama rĩ koguo twatigaria mwaka o ũmwe hihi na nuthu tũthiĩ gĩthurano oro rĩngĩ tũkũgetha kĩ kana hihi tũrĩikagia tukura maũndũ makora agĩcindi makauma na kũu nja makagetha Rĩu wa mbere rĩrĩa waigua Kabinga arũgama ngari igũrũ ya president amwĩra he barana ndĩkĩrĩtwo rami mũtwe-inĩ wake kwĩna maũndũ maya mere kwĩna mũtu kwĩna ara chance ĩkĩrwo na ekĩrwo rĩ athuri athurani arĩa nĩ mwaigua Kabinga nĩ wetia barabara ĩngĩhĩtia ĩkĩrwo rami Nĩ Kabinga. nĩ Kabinga direct no tiwe wekĩra nĩ thirikari na gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra maũndũ macio ta kwĩra president tondũ nĩ okire nĩ okire mahũa mwa nĩ mwamũthurire na he maũndũ marĩa nĩ mwarĩ na wish list yanyu tũkwenda kĩna tũkwenda kĩna no mũhaka mũthiĩ harĩa mũmwĩre ũngĩaga kũmwĩrĩra hau kaĩ nĩ ũkahĩa ĩ tuona gũtirĩ hĩndĩ rami ĩyo ĩrĩkinyaga na kũu kwĩ maminista ma barabara ĩkaga gũkinya ũrĩa mweranire atĩ nĩ gũgekwo Koguo no mũhaka wathiĩ harĩa rĩ, andũ meraga president maũndũ mothe. Na handũ hau ũgũtũrĩtie ũhoro wa China rĩ, atĩ athi corporation ndanathi nĩ Kenya, nyamũ yanjĩtie yanjĩtie twaheo wĩyathi ũguo, ma president ma Africa gũthiaga China. Na niĩ itanohĩga ndĩroiga ndĩronaga China tarĩ hĩndĩ ĩrokire, yũkana tarĩ bũrũri ũrokire ũraigwo na hau. Nĩ ta ũrĩa ũngĩtonya ndege uge, kaĩ ndege ĩno karĩ niĩ ngũiyĩrĩte, ĩ nĩ ũrĩa ĩgĩtherete ũrona ĩ njerũ. Waihũra ngũkwĩra ũngĩthiĩ gwa cũcũ wanyu, ona nĩ ũthiĩ gĩcagi nĩ ũriuga atĩrĩ, ta nĩ heo icembe rĩrĩa ikũrũ gũkũ kana banga, nĩ ũgũkora banga ũcio nĩ wa mamba kana icembe nĩ rĩcore kang'ang'i. Nĩo mathiaga kuoya kambuni cia macaina iria irĩrehaga andũ gũkũ. Na ti hĩndĩ ũhoro ũcio wanjia, ithuĩ ndiũ tũrarĩrĩrio tũgĩe kĩ tũtarĩ. Tondũ rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrona within the next 10 years, mũingĩrĩre wa China gũkũ rĩ, nĩ gũgũkorwo na andũ mirioni, megũkorwo me mirioni ĩmwe gũkũ, 1 million. Arĩkũ? Ĩ China. Nĩ China. Ndũthiĩ na gũkũ Kamakis, no ndĩronire Ndĩrerwo nĩ marorũria iraĩ. Tiga kũrũria iraĩ, although ndĩroiga no ndĩroiga no kĩo kĩao, tondũ rĩrĩ mũcaina oke agũre thagiri na ekĩre agũre makara, agũre mbembe, anjie kũhĩhia. Nĩ ndaiyĩte cia mũndũ, na nĩ ithuĩ tũremetwo kũhĩhia mbembe. Mawĩra marĩa Wenda kũnja China ndĩracinda mbembe. Kora itoki ndũrie mũthuri ũyũ gũgĩkwĩra marakĩenja mahiga rũirũ, nĩ a marenja mahiga, nĩo marenja mahiga. Mekuo. Mũcaina kinya nĩ ona ũngĩrĩhũka macaina, na ũmenye andũ acio me mwĩrĩ mũnyinyi nĩ maramenya kũhũku. Rĩu andũ a Mũrang'a rĩ, maingĩrĩire hũngigi na manjagia ũrĩa ĩrakũra. Wona mwanake wa Mũrang'a ekĩrĩte thoo haha, agĩkĩra ira ĩmwe, akuaga kiro ta bote, no akũra rĩ, endagia indo ici kanyũi na ndawa ya mende, wembe na ndawa ya mende. Borithi yoka rĩ, agacingia mũhuko, akarũgama atĩa. No nĩ kũrĩ andũ mekĩo atĩ nĩ kũrĩ andũ macũhagia igwa, makahĩhia mbembe icio na makendia na ciana ciao igathoma. Kũndũ gũkũ nĩ gĩtĩo tũtahete bũrũri ũyũ witũ heo gĩtĩo ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ tũngĩongererwo ta andũ China mirioni ĩmwe rĩ, na kwao tũngĩthiĩ tũtingĩtĩkĩrio tũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. He mawĩra tũtangĩtĩkĩrio, tondũ mũcaina nĩ okire gũkũ mũno waihũra, gũtirĩ barabara ona ĩmwe ĩngĩakwo hatarĩ mũcaina, na matirĩ na transfer ya technology, tondũ maũndũ marĩa magĩrĩire rĩ, othe nĩo mekaga. Nĩ ndĩrakĩona nĩ manjia kwandĩka ndereba cia matinga, equipments iria ingĩ. Tũngĩthiĩ tũkĩoya technology ĩyo rĩ, na kũgĩe wĩra rĩ, nĩ ũndũ ũngĩ. No nĩ waigua rĩu kuma thirikari ĩno o ũguo oiga barabara ya gwakwa yakagwo mĩaka ĩyo, mĩaka ĩna ĩtano, aya matirĩ manjia ciao, matigia mwaka ũmwe na nuthu kwanjia campaign. Na nĩ waigua he nyamũ, he mwanake ũroka TV-inĩ na agoka social media, ako agathiĩ handũ akoiga handũ haha rĩ hagĩrĩirwo gũkorwo hena kĩha hena kĩharo, nĩ kĩarĩhirwo million 70, nĩ kĩarĩhirwo ingĩ 20, ta kĩngĩ ndĩronire Garissa kĩrĩhĩtwo maita matano. Ka consumer ka social media. Atĩrĩrĩ, akĩrĩ thimũ ĩno, thimũ ĩno nĩ yakwa, nĩ ningũrĩte, ngekĩra mwaki, ngekĩra mbeca, koguo nĩ ngũmĩhũthĩra ũrĩa ngwe. Gũtirĩ ũndũ ngũrĩ ũkawaihũra ona ta ndĩ mũkũrũ. Thengiũ tondũ njerwo nĩ macinogia tũkorwo tũgĩtiria harĩ ngwambĩrie nawe gĩcini. Gĩkũyũ rĩ, nĩ kĩiganĩru Kenya kũhana atĩa ĩro tau mbeũ njĩthĩ rĩ? Ĩyo nĩ njũĩ tondũ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ nao mĩciĩ, acio amwe nĩ marakaria na magĩkira ũrĩa mageka tũtiũĩ, tondũ na makĩehera barabara macokire ng'enda-inĩ. Ĩyo nĩ njũĩ kabingana ĩtagwo negative peace. Negative peace ti thayũ, gũkira rĩ, ti thayũ. Ũngĩthoma conflict resolution.